tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Andũ ana gũkua thutha wa mbathi ĩrĩa ĩramakuĩte kũgwa rũĩ itũũra-inĩ rĩa Warũkũ kũrĩa mwena wa Dagoretti Nairobi. Ekinaĩ kũraga andũ atatũ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe tu kũrĩa mwena wa Kandara Murang'a, na mbunge ya Naikuru nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũhagũra gavana Susan Kĩhĩka kumana na ngucanio ciĩgiĩ wandĩkani. Gachagua hĩndĩ marageria kwarĩrĩria rĩ atige gũtua taratha Matiang'i ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũka Jubilee. My brother amekatwo kiunyama hata masikio alikuwa amekatwo gũikĩtio hau rũĩ arutwo nginya ngingo gũtigĩtio handũ hanini mũno akaregwo matũ moko namo akahũrwo hiũ ithatũ. Nĩ mwanake wendagia matumbĩ gũkũ Kandara wĩtagwo Kibe, ũcio nake nĩ atemangirwo akĩinũka. Thirikari ya Susan nĩyo tũroria atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kĩamũrĩa mweciria andũ handũ ha mwandĩke nĩ gũbuta mũrabuta. Twaiga maũndũ nĩ merĩ gũgĩkinya rũcio gavana onawe no ũkorwo ũtarĩ wĩra tondũ tũgũkũingata. Mbunge nĩ tũiguithanĩirie atĩ gũtirĩ gũcoka na thutha kũrĩ mũndũ tũkũinũkia mũciĩ na tũkwamba kũinũkia ũrĩa ũnyitĩrĩire kaunti na nĩwe gavana. Rũcinĩ rwega, maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha na andũ ana nĩ marakuire hwaĩ thutha wa mbathi nini ĩrĩa ĩramakuĩte kũgwa rũĩ itũũra-inĩ rĩa Warũkũ kũrĩa mwena wa Dagoretti ya rũgongo mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbathi ĩrakuĩte athii 30 na ĩraimaga mwena wa Westlands yerekeire Kawangware hĩndĩ ĩrĩa ĩratũngirwo nĩ mũtino na ĩragũithia athii othe rũĩ. Andũ 22 arĩa maragurarire maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani iria nĩ hamwe na thibitarĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta, na nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere kũmenyithio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa. Tũhiũke Murang'a kũrĩa ngero cia ũragani ciongererekete na gũtiga andũ marĩ na wagagu matũũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo gĩa Kandara mũhuro wa Murang'a. Aikari maraiga andũ atatũ nĩ moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe thutha wa gũtemangwo na mabanga. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ matanyihĩire 5 nao marahonie nguraro thibitarĩ-inĩ thutha wa kuohio na gũtharĩkĩrwo na hiũ cia njora nĩ mwĩkwĩrwo kana ekwĩrwo matarĩ marakũrĩkana. Na mbũtũ ya ũtuĩria DCI kũu Kandara yugĩte nĩ ĩrahĩtana na ekinaĩ arĩa makuruhanĩte na ngero icio cia magigi torĩa tũramenyithio nĩ Joseph Wachira. My brother amekatwo kiunyama hata masikio alikuwa amekatwo. Tauni ya Kandara na matũũra marĩa marigicĩirie kwĩna mbu. Nĩmbu ya mũndũ kana andũ marerĩkana gũtema andũ na kũmoraga na gũtiga arĩa angĩ na nguraro kũrĩa thĩ wa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku andũ erĩ moragĩtwo. Kibi wa Karirũ ũrarugaga mandathi na cabaci taũni-inĩ ya Kandara akĩrengwo ngingo na matũ na gũcoka gũteo hakuhĩ na rũĩ rwa Makindi. Joseph Muturi nĩ mwana wa mami ũrĩa mũnini gũikĩtio hau rũĩ arutwo nginya ngingo gũtigĩtio handũ hanini mũno akarengwo matũ moko namo akahũrwo hiũ ithatũ. Wa ica ikuhĩ arĩ Jathan Chege kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũya ũrĩa onake ũroragirwo na njĩra ta ĩno na andũ angĩ makĩria ma 5 makĩhonia nguraro cia banga kũrĩa amwe ona thaa ici marĩ thibitarĩ. Wa kerĩ nake nĩ mũtumia aratemangirwo handũ hetagwo Gaicamangũ agĩthiĩ wĩra. Nake wa gatatũ nĩ mwanake wendagia matumbĩ gũkũ Kandara wĩtagwo Kibe, ũcio nake nĩ atemangirwo akĩinũka. Nake wa kana bado no mũtumia agĩtemangirwo kĩrabu-inĩ handũ heo hetagwo San Siro. Tungatĩri wakwa ũgwĩtwo Sami nake no hau hakuhĩ nĩ atemangĩtwo. Wa kũmakania nĩ atĩ mũndũ kana andũ arĩa maragera ngero ici matironeka gũkorwo na itanya o rĩothe rĩa kũiya, amu mũndũ arakorwo na indo iria uma nacio mũhuko arĩ nĩ hamwe na mbeca na thimũ. Nĩ ũndũ ũraiga aikari taũni-inĩ ya Kandara na matũũra marĩa marigicĩirie na heho mwĩrĩ gũkũ rĩu biacara ikĩhingwo mathaa-inĩ ma kwanjia thaa 1 nginya thaa 2, amu ngero ici kaingĩ irerĩkana gũtabanio kĩroko kĩa ruoro rũgĩtema kana hwaĩ-inĩ nduma yaingĩra, ona gũtuĩka no kũrĩ hĩndĩ kũronekanĩte
ake ngero ya muthenya. Ni ora tondu ati onwo agikururia mutumia kwenda kuripu mutumia ungi riu nona ati aingira ruwi naga etho nginya ni thigari na ni yaga ni undu igwikite ona kuraraka MCA wa guku Ithiru niwe Kibe Wasare uria nowe mutongoria wa regi bunge-ini ya kaunti ya Murang'a. Ofisa aria mararuta wira wega guku reke maikare guku matige kuhurwo transfer matige gutwarwo na kou tuonete nginya jesi itu ya nduthi thaici marerwo mainuke thaa 3 na thaa 4 na nituwe ni mateithagiriria guku utuku no nitukwenda kuona administration ni ruta wira uria wi wayo kekihetwo wira uriku. Rũhonge rwa ũthuthuria DCI guku Kandara rũgĩtongorio ni Florence Mutua rukiuga ni rũrandandũra ũthuthuria ona makiria. Na mimi mwenyewe nilikuwa kwa hiyo scene na nika process hiyo scene nikaweza kupata information kidogo wenye walikuwa, lakini sasa sijapata the suspect, lakini bado ninaendelea kufanya hiyo uchunguzi. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ajumbe bunge-inĩ ya muciĩ wa Naikuru rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kũhagũra gavana Susan Kĩhĩka kũrũmĩrĩra ngucanio ciĩgiĩ wandĩkani. Nĩ thĩna umanĩte na marũa ma gũbutwo wĩra maraheirwo maabitha 24 arĩa mandĩkĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya mbere ya gavana Kĩnũthia Mbũgua, na ajumbe moigĩte marenda maabitha acio macokio wĩra-inĩ kwaga ũguo makorwo makĩeheria gavana Kĩhĩka wĩra-inĩ. Robert Wamaina nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ajumbe bunge-inĩ ĩno nĩ mehotorete kũrũgamia mĩhang'o yothe ya bunge gũtigĩrĩra maabitha 24 thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ mahũndũka wĩra na mĩcara yao yaga kũhutio na njĩra o yothe. MCA wa wodi ya Naivasha ya Irathĩro Stanley Karanja wa Mariamu akiuga mahĩtia maya mekĩkĩte marĩ na mũthingi mwega na wa kũhagũra gavana Susan Kĩhĩka marĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kĩhĩri. Thirikari ĩrĩa yamandĩkire yarĩ ya Kĩnũthia Mbũgua, ĩroka thirikari ya Lee na ĩno nĩ ya gavana Susan na nĩikarĩte mĩaka 2 rĩu rĩ atĩ ori nĩo genius nĩ wathomia katiba arĩa moĩkaine agatũ. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ Kĩnũthia ndarĩ mũndũ mũkĩgu na nĩwe wandĩkanire wĩra. Thirikari ĩyo ĩroka ĩroywo nĩ Lee Kĩnyanjui ndabutirie andũ wĩra. Rĩu thirikari ya Susan nĩyo tũroria atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kĩamũrĩa mweciria andũ handũ ha mwandĩke nĩ gũbuta mũrabuta. Twaiga maũndũ nĩ merĩ gũgĩkinya rũciũ gavana onawe no ũkorwo ũtarĩ wĩra tondũ no tũgũkũingata nĩgetha wĩigue ruo. Ndereti ya maũndũ ma bata thirikari-inĩ ya Naikuru ĩratemanirio mũthenya wa ira bunge-inĩ ya Naikuru nĩ MCA wa wodi ya Menengai ya Irathĩro nĩwe Wilson Mwangi wa Jeff. Nĩ twĩtĩte executive moke bunge na nĩgetha matwĩre gĩtũmi gĩa kũbuta andũ acio wĩra tondũ mabutĩte hatarĩ na gĩtũmi. Nĩ tũrera gavana atĩ kamũira twete makinya marĩa tũrenda kuoya ũkorwo ũcoketie andũ aya wĩra, na kwaga gwĩkĩka ũguo bunge nĩ tũiguithanĩirie atĩ gũtiĩ gũcoka na thutha kũrĩ mũndũ tũkũinũkia mũciĩ na tũkwamba kũinũkia ũrĩa ũnyitĩrĩire kaunti na nĩwe gavana. Maabitha aya 28 nĩ hamwe na maabitha ũngania wa magoti gũkũ Naikuru. MCA wa wodi ya Viwandani na Naivasha nĩwe Mwangi Mũraya akiuga ona ũmũthĩ gũtirĩ biacara ĩgũthiĩ na mbere bunge-inĩ ya Naikuru maabitha aya matarĩ maramũkĩra marũa ma kũhũndũka wĩra. Ũngĩbuta mũndũ wandĩkĩtwo 2014 na kwĩna thirikari rĩu ĩno nĩ ya gatatũ kuma hĩndĩ ĩyo thirikari ĩyo ĩkĩmũconfirm agĩkorwo nĩ thirikari ya Lee Kĩnyanjui ndĩamũbutire ya gatatũ ĩroka nginya ĩramatwara induction na ĩramongerera cheo. Niĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmire ona niĩ njigue ndĩna kĩeha mũno tondũ mũndũ ũyũ ũrabuta na ciana he mũndũ wĩna rũni kũingata mũndũ ũyũ nĩ kũmũhe depression nĩ kũmũraga. Tũrĩ andũ amaku mũno tondũ handũ kwandĩkwo wĩra nĩ gũbutwo marabutwo tondũ sheria nĩ ĩranĩire wega mũno. Employment Act ya 2007 mũruti wa wĩra mwandĩke permanent and pensionable ena haki yake ndagĩrĩirwo gũbutwo kĩhorera. Andũ aya rĩ hena arĩa mena marũni maingĩ mũno arĩtwaraga ciana ciake cukuru nake na nĩ tũramenya ũhoro ũyũ na ndwatwarirwo kabineti-inĩ. Hena andũ marokĩririo ũguo ũtukũ na marahetũkia maũndũ maya. Ithuĩ tũkauga ta bunge ya Naikuru macokio wĩra nĩgetha mathiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Naikuru. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Toke gũkũ mũciĩ mũnene rĩu na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ nĩ handĩte kũigana thengia ya mathĩngĩthĩ maingĩ ma kĩũteti marĩa monekanĩte kũmĩgũmĩra ica-inĩ ikuhĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkĩrĩra arĩa mataranyita mbaru ngwatanĩro ĩyo, akiuga maya gũkorwo marĩ athigani. Nĩ thĩna wĩyumĩrĩtie rĩrĩ ngwatanĩro ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo gũkanarũgamia mũhũranĩri ũmwe gũthĩ irebe-inĩ akĩng'ethanĩra na mũgathe William Ruto
ithurano-inĩ iria ciatigaria mĩeri 22 itabanio. Sam Njuguna nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti gĩthiĩte na mbere na kũhurutana gũkũ bũrũri-inĩ, ateti a mĩahũ yothe magĩtuĩkania ng'ongo itiganĩte na nĩguo kwĩhũrĩra ndebe. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Ruto ni one term, si one term. Mwahũ wa mũng'ethanĩro ũkĩonekana gũkorwo ũtekwaria na rwario rumwe, amu o mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mwahũ ũyũ akoretwo agĩkinyĩrĩria nĩ akahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri. I have faith, I'm confident we will get there. And we will deal with this with the requisite maturity, the requisite discipline, sense of restraint and respect for each other's opinions. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ona akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyũrũria ateti arĩa mataranyita mbaru kĩoneki kĩao, ĩndĩ makĩgiritania na mũng'ethanĩro mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩrĩra ateti arĩa maregiritania na ngwatanĩro ya Kenya Moja. The other day they tried to form something called sijui Kenya Moja. But you know, God is gracious to the people of Kenya. Before we could go far, one of the people who was pushing that thing was unmasked by a lot of people saying this is one of our own. We are the ones who have sent her to spy for the opposition. It died. That is what will happen. Ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Wangari wa Karũa akinyĩrĩirie ũrũmwe wa mũng'ethanĩro nĩ wĩhandĩte kũigana na kũrĩ na ũtheri na waragania mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Tuthiĩte na mbere na kũgacĩria ũrũmwe witũ na mũrango nĩ mũbingũre ona andũ arĩa angĩ moke tũnyitane. Wĩra ũyũ wa kũthengia thirikari ĩno ya kũbinyĩrĩria andũ a Kenya ũtengĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe. Ona twaceranirie nĩ kũmenya ũguo. Kwoguo ithuothe nĩ twĩtĩkanĩirie tũthiĩ na mbere na kũgacĩria ũrũmwe witũ. Nĩ inyuĩ mũgatũteithia gũthura mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire Kenya, kuona wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na kuona nũ ndereba mwega wa ngari ĩno ĩretwa Kenya. Gĩagwetererwo kuona nĩ mwerekero ũrĩa mwahũ ũyũ kũheana wĩgiĩ ũrũmwe wao wa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũthiĩ kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ na mbeũ njĩthĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ mahinyĩrĩirio meyumĩrie kwa ũingĩ na meyandĩkithie gũtuĩka aikia kura nĩ ndũmĩrĩri iheanĩtwo nĩ ikundi cia andũ ethĩ arĩa mambĩkĩte kambĩ-inĩ makĩũria rĩu nao magate kandi cia kura na ningĩ magathurana ithurano cia mwaka wa 2027 cia kinya. Rĩtana rĩao rĩũkĩte rĩrĩ mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura ĩgĩtabarĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IBC ĩraingĩra nduko ya kanana ũmũthĩ. Francis Madi kuma gĩcũa-inĩ. Mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio meyumĩrie kwa ũingĩ nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura. Ĩno nĩ mĩario ya ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ arĩa morĩtie aruna ao matigaikare mĩciĩ matarĩ na kura. We cannot demand accountability from system we are not part of. We cannot complain about poor leadership if we not take part in selecting the leaders. And we cannot talk about a better Kenya if we are not willing to register and vote. We are tired for people being unpicked, being put somewhere and being controlled by like a remote from a certain angle. We must vote and ensure that we safeguard those votes and also ensure that those who are elected, they are eligible, who meets the chapter 6 of the constitution. Maroiga mbeũ njĩthĩ aingĩ marĩ na ũhoti wa gũcenjia ũtongoria wothe wa bũrũri angĩkorwo nĩ mekwĩyumĩria na manyita itemi rĩa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Sisi kama vijana Mombasa tumeamua kuchukua kura na tumeamua kuhamasisha wenzetu pia wachukue kura. Sisi kama Power tumeamua kuzunguka vio zote vikuu za Mombasa kuhamasisha comrades wachukue kura. Let us also remember that in 2022 40% of those who voted who were eligible to vote were youths, almost 8.6 million votes. Marathiĩ na mbere na kuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya kĩa aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ na namba ĩno nĩ kuongerereka na njĩra nene angĩkorwo nĩ mekwĩyumĩria kwa ũingĩ kuoya kura. We can increase that number up to around 20 million votes, meaning that in 2027 we'll determine who will becomes our president, our governor, our member of parliament, our MCAs countrywide. Vijana lazima tuchukue kura, na bila kuchukua kura kelele yetu itakuwa ni kama kelele haina maana, na kelele ambayo ina maana ni kelele ambayo tuko na kura, tunaenda kwa ballot na tunampigia kura mwenye tunataka. We are tired for people being unpicked, being put somewhere and being controlled by like a remote from a certain angle. We must vote and ensure that we safeguard those votes and also ensure that those who are elected, they are eligible, who meets the chapter 6 of the constitution. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
turatirihira igoti-inĩ kũrĩa mũndũrũme ũmwe atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 35 njera thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ũici wa kĩahinya. Isaac Kerago wa Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 23 aratuĩrĩirwo nĩ igoti rĩa Moro thutha wa gwĩtĩkĩra mahĩtia ma gũtharĩkĩra na kũguraria Esther Wanja, itua rĩrĩa rĩraheanirwo nĩ mũcirithania wa Moro Daisy Mose. Mwandĩkitũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũhingĩra mohoro maya. Igoti-inĩ inene rĩa Moro nĩkuo Isaac Kerago Mwangi arakinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩu Daisy Mose nĩguo kwamũkĩra ituĩro rĩa mahĩtia marĩa aretĩkĩrĩte kiumia kĩhĩtũku igoti-inĩ rĩu ma ũici wa kĩahinya itũra-inĩ rĩa Mastima mwena wa Elbagon. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Daisy Mose akundĩkĩte Kerago kĩoho kĩa mĩaka 35 njera-inĩ, akiuga ihĩtia rĩa ũici wa kĩahinya na nguraro iria atũngirie Esther Wanja hĩndĩ ya ũici ũcio nĩ gĩko gĩatabanirio nĩ mũndũ ũtarĩ na tha na wabangĩte gũtabania wĩkinaĩ ũcio. Miaka 35 gerezani kwa kosa hili la uwizi wa kimabavu na uko na haki ya kukata rufaa ya siku 14. Wanja hamwe na andũ a bamĩrĩ yake nĩ mamũkĩrĩte itua rĩrĩ makiuga nĩ monete kĩhoto, magĩtigwo na kĩririkano kĩa ngero ĩrĩa yatigire Wanja akĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ. Akakuja na speed ile yenyewe akanipiga silapu ile, ndio nikaanza kuchanganyikiwa, akanipiga makofi, akanipiga gumi na stima saa hiyo ame switch off, akaanza kuniduga na kisu, kitu very sharp ambaye singejua ni nini, lakini nimeshukuru kwa judgment yangu. Kesi hakuna mtu ako above the law kuchukua maji ya mtu, na nimeshukuru kwa koti ya Moro kwa maana wamefanya justice vile iko. Ihinda-inĩ rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ, kuona mũcara wacio nĩ gĩkuo kana mũndũ kũrigĩrĩria gũtungata kĩoho njera-inĩ. Hata kijana mwingine mwenye ako Elbagon anaona kama anaendelea na hiyo tabia, najua atakoma. Tumeshukuru sana Wanyakoti, ni sababu wamesema haki na wametenda haki. Koti ingeendelea hivyo mambo ingekuwa sawa. Vijana watajihadhari. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyũke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Ciana cia ndigwa mũciĩ-inĩ wa familia moja ũrĩa ũrĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ cigĩte na mweke wa mwanya wa gũbundithio mũthako wa karate nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega, na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratindĩte na ciana ici na araharĩrĩria riboti ĩno. Mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa familia moja nĩ kuo tũrakora ciana cia mũciĩ ũyũ cirĩ dojo-inĩ cigĩthiĩ na mbere na kũnora wathi wao thĩinĩ wa mũthako wa karate. Daniel Mugo akiuga atĩ agucĩrĩirio nĩguo kuona nĩ arĩkĩtie gũkũrana moguni maguo. Ndeithĩtie mũno tondũ my concentration no okorwo ucio muthako nĩ ũteithagia mũno, okorwo wĩ mũndũ ũtoĩ concentration nĩ ũgũteithia, ona nĩ ũteithagia gũkorwo wĩ na discipline, wĩ na respect, tondũ wathiĩ na mbere na gũthoma nĩ ũgũkorwo hakiri ciaku nĩ focused na kĩndũ kĩrĩa ũrerwo. Okorwo kwĩna kĩndũ kĩnini kĩragũthumbũra woka haha nĩ ũgũthaka ũriganĩrwo. Okorwo mamu wanyu kana baba wanyu nĩ agũthumbũrĩte ũgoka ũgathaka ũkariganĩrwo marĩa ũgwĩkĩtwo. Thengia ya kwĩgita maugĩte mũthako ũyũ nĩ ũmateithĩtie kũgĩa na gĩkindĩrio nginyagia kĩrathi-inĩ na oho kũgacĩrithia nginyagia ũgima mwega wao wa mwĩrĩ. Ni mwanafunzi wa taekwondo. Tulianza taekwondo 2025. Huu ndo mwanzo, ndo maana mnatuona na white belt. So taekwondo inatusaidianga tupate discipline, tukue na respect na tukue flexible, na bado inatusaidia tukue na afya njema.
kama umeatakiwa, lakini si tunapigana kila wakati. Ni atufunza tu disrespect na kujihandle juu hii ni kujicontrol na pia kuboost that self esteem. No ona gukiri uguo urugamiriri wa mucio ugite ati ciana ici cirajiri gubundithio muthako uyu ni gikundi kia andu a wendi mwega na kuria magomeirwo ni moritu ta mawagi wa nguo gatagati-ini ka indo ingi toria Betty Mwaura murugamiriri wa mucio uyu aratariria ndiciria turagerera thiini wa muthako-ini uyu ni uniform ni wana ta mwanake ucio uma haha munene haru uniform gake ni kanini na bado no twende mwarimu trainer uriukaga o muthenya nayo ni ra need resources kwa wingi. Agrifotra metha tufa muthako kuma familia moja Gatundu ya Rwongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nao mbeũ njĩthĩ na arĩa nĩ athaki a Kagi matũra-inĩ ma Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua no mathiĩte na mbere na kũria thirikari nene na ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra nĩ ciahingia ciĩranĩro cia gwaka iharo kaunti-inĩ ĩno. Patrice Simbili nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Mbeũ ĩno njĩthĩ na arĩa aingĩ matanahĩirwo na iheo mwanya cia mathako kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ũũ nĩguo matarĩirie kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Dr. Moses Kiarie Badrisha kũmũrĩka na kinyi mathĩna marĩa maragũmĩra athaki mũno wa iharo na ũkũria wa taranda ciao icagi-inĩ. Menda maũndũ magekĩka nĩgetha tũkona tũkwĩragĩrwo maũndũ na maũndũ matirekĩka. Kunete andũ meku mathaka mũbira mwega mũno angĩ matirĩ mũndũ ũngĩmamenta ũguo twagĩrĩire kũhoya atĩrĩrĩ thirikari ya kaunti through the honorable governor witũ Kiarie Badrisha oke thondeke iwanja. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ na mathako ĩthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na gũkũmithio nĩ kũhonderera ũruti-inĩ wĩra wayo. Ngaripota Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Jeta Coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngige Faida Tupu. Haya Wakimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kiki kimwe tu gya cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania he na niguo kunywite nyingi ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari ki urawikira thikũ ici thikũ ici nimenyete thiri ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni aya akarira na tea estate ni wamenya kenje ki oguo kenina gikombe gikimwe thie karime riu Wakimani ona ndogatindi okimaka kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukira SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ningũnengerwo container nie ndeciragia ndagũra container mathina makwa mothe nĩ mathira nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama ndarikia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio no reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Wanjoroge njira murata na niguo rĩera rĩcenjagia na ihenya rĩ mundu angĩka atĩa agĩe na ũrĩmi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya mundu ũyũ nĩ ũtiagwo na thutha mũno nĩ maũndũ thikũ ici nĩguo okire mbembe cia gũkũra na ihenya mbeca ciaku igacoka na ihenya irĩkũ icio mbembe cia DKC 8033 DCAB kuma kwa Bayer East Africa nĩcio kĩhonia kĩa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ mũrĩmi wa mbembe DKC 8033
3 nä rakuhe magetha maingĩ kuma makunia 34 nginyagia makunia 36 harĩ o ĩka. Nĩ kũraga wega kũndũ kũrĩ igũrũ kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikũraga kwa ihinda inini mũno. Ririkana kũhanda mbegũ ĩmwe harĩ o irima. Kũmenya wagĩrĩru wa mbembe cia kũhanda cia DCAB, thigitha sticker ya KEPHIS ona kana mũrĩkithie QR code ĩrĩ bagĩti-inĩ ũkĩhũthĩra app ya ũrĩmi ya Farmrise. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0741 282 467. Download app ya Farmrise thĩinĩ wa thimũ yaku ya Android nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Riu nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 27 nĩ 28 na tũkwenda kwamba gũthiĩ kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikaire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jeff haha hegwĩtwo okay, twambe tũthiĩ kuo moja kwa moja. Hagari ya traffic. Jeff haha hegwĩtwo haha nona harĩa hegwĩtwo borithi ya Parkland. Hau na hau hetagwo ka roundabout kaure hari na kajamu Kipande Road gari raharũka kahora wega kũrĩa gũgwĩtwo Kenyatta Avenue gari thiĩte oro wega na Thika Road kuma harĩa hetagwo traffic headquarters. No shoka thutha hanini Jeff handũ hegwĩtwo KCA University gari rathiĩ mdogo gũthiĩ ũguo nginya Mũthaiga. Kuma harĩa ha Marigo no ũingĩre either Kariakoo kana bus station kana hihi ũgĩthiĩ ũingĩre harĩa hegwĩtwo Globe roundabout no ũgere igũrũ na kana ũgere Kipande Road kana Professor Wangari Maathai Road. Mũikari wa Waiyaki kuma kũrĩa gũgwĩtwo Museum ũkinya University Way roundabout harĩ na mũborithi, ona kũrĩa gũgwĩtwo Haile Selassie Avenue harĩ na mũborithi, wambatĩte ũguo umĩte na Lang'ata umĩte na Mombasa Road gari rathiĩ kahora ũgĩkinya harĩa twĩtaga Railways Golf Club. Asante sana. Harĩa ũngĩkorwo kwamĩte mũthikĩrĩria no gũtũmenyithia kũhĩtũkĩra 22989 ĩndĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo tũkĩrũmbũiya maũndũ megiĩ bengi ya Equity Bank. Ona twarĩkĩrĩria tũke tũthiĩ kũrĩa kũrĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na Kennedy Koe. Nyokabi wa mwĩra tũrorete maũndũ megiĩ ũrĩa gũikaire Kenya ngũtware kũrĩa kwa Equity ĩrĩ haha nĩ tondũ waku makinyũkithane nawe ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa mbeca, na to ũguo tu matigĩrĩre atĩ nĩ mahota gũkorwo gĩkinyanĩria cioneki ciaku oro ũndũ ũmwe na iroto ciaku. Wiki ĩno tũra celebrate Customer Service Week, no twende gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. We value you. Gũkũ kwa Equity Bank tũheanaga motungata ngũrani gũkũria we oro ũndũ ũmwe na biacara yaku. Nĩ ũkwenda kũhingũra account ya mũndũ kĩũmbe kana account ya biashara, mũthikĩrĩria ndĩkoragwo na monthly charges, ndĩrĩ na maũndũ ma operating minimum operating balance. Nĩ twakũnyita ũgeni kũrĩa Equity, ningĩ no ũhũre *247#. No wende gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũgũtũmĩra mbeca ciaku ũtekũrĩha oro na thumuni. Ũgũtũma mbeca kũrĩ Equity nĩ free, kana ũratũmĩra mũrata kana ona family kũrĩa kwa Equity nĩ free. Nĩ ũkwenda ngombo ũkomberwo nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩandandũra biashara yaku kana maũndũ maku kĩũmbe. Ũgũthiĩ kũrĩa gwa *247*6#, ũhũthĩre Equity mobile app na ũhũthĩre Equity line, na no ũtũcerere Equity branch ũteithĩke na njĩra njega. Ta ũguo tu mũthikĩrĩria nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩamũkĩra till number ũrĩkoragwo ũkĩamũkĩra mbeca gũtarĩ na marĩhi, wehũthĩra Equity till for free. Ningĩ ta ũguo tu mũthikĩrĩria kũrĩa kwa Equity pamoja banking nĩ tũgũteithĩtie wewe chama-inĩ kana ngurubu-inĩ wĩ mũrũmbũiye. Mutumia wĩkuo
niĩ ndĩkuo mbeũ njĩthĩ mekuo tondu no nĩ maroria atĩrĩrĩ mũndũ ũrarĩkirie university rĩ egũteithĩka atĩa tondu ena ka idea ka ũrĩmi na project ingĩ. Equity Bank nĩkuo angĩhiũka na nĩkĩo tũrarĩrĩria horo wĩgiĩ motungata kũrĩ ahũri a biacara. Namba nĩ 0763000000. Abo tũmenyithie cia mbere app nĩgetha tũke tũthiĩ na mbere na maũndũ. Tauga rĩu we ndũgakombe kuria ndugakombe nyokabi moya gucemania bara aririkane wina ngombo kana kuonana kĩburana kĩega akambia gũkũria we wĩkĩrĩte kĩburana gĩkĩ nĩ kĩerũ ndikiũĩ no ũrĩ na mbeca ciakwa. Rĩu tũrenda gũkwĩra ũrĩa ũngĩhota gũkomba ũteithĩke ũtegũtengerio nĩ mũndũ ũhote kũrĩhĩra kahora no ririkane atĩ no ũrĩhe na mweri ũmwe ona no ũkorwo extend na no ũkorwo kĩo nginya 100 kũrĩa kwa Berry app tũkwĩraga ũkũbatara o gũthiĩ thimũ-inĩ yaku download area app etagwo Berry app. Wona wa download ni ũkũhota kwĩtungatĩra na ni ũkũhota gũtuĩka no waheo ngombo. Nĩ ka emergency wĩnako nĩ thukuru bithi nĩ mũrimũ nĩ mũndũ warwara rĩu ithuĩ tũrenda ũgĩe na kanya ka ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ wateithĩka. Berry app nĩ njĩtĩkĩrie nĩ LCBK na ĩgatuĩka nĩ ĩmĩramataga koguo we ũgũkomba kũrĩa mĩtambo-inĩ ũgacokagia kahora na gũtirĩ mũndũ ũrĩ gũtengeria mathaa 24 harĩ o wiki nicio twitaga thikũ 7 wĩbange na Berry app nĩ tondũ rĩu Berry nĩ mbeca nyingĩ makĩria na ũgakorwo wĩbangĩte. Ũguo noguo twakwĩra ũngĩenda gũkorwo wĩbangĩte ũngĩenda gũkorwo ũgĩbanga maũndũ maku no twende gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ kwega na nĩkĩo twamba gũthiĩ kũrĩa kwa Equity Bank. Equity nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ Customer Service Week. Happy Customer Service Week na thengio nĩ tondũ wa gũkorwo kĩigithia na ithuĩ nĩ tũkoragwo tũkũigĩte harĩa mbere na tũgũkorwo tũgĩgũthikĩrĩria na tũgĩkũrũmbũiya. Happy Customer Service Week kũrĩ amemba aitũ othe thengio nĩ tondũ wa gũtũtua bengi yaku ya Equity. Tukere maũndũ megiĩ ũtungata namba nĩ 0763000000. No twende gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ atumia na mbeũ njĩthĩ nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega kwĩtũkĩra trainings oro ndũmwe na kũrorwo nĩ bengi ĩno ĩkoragwo na tũmaũndũ mathondekeire. Andũ a kĩama nao nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. Ũngĩbatara till number ya kwamũkagĩra marĩhi thĩinĩ wa biacara yaku ũtekũrĩhio kĩndũ kwa Equity nĩ Equity account ũtekũrĩhio oro nakĩ. Ũngĩenda ngombo cia kwandandũra biacara yaku kũgũra ngari yaku kĩũmbe ya matũmĩro kana ya biacara ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũmĩrwo mbeca ũtarĩ na marĩhi Equity Bank *247# na ningĩ kũhingũra account nĩ ũndũ ũhũthĩtio na njĩra njega. Karibu Equity neno tũramĩta nĩ wiki njega ya Customer Service Week. Bas toguo tu ne atirigete kila kuba riu ri gwenda turore maundu meri wewe ciria ri right thina witũ na mitino ya barabara umaga ko wa mbere ithuĩ ta mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ twaregire piũ gũkorwo na itĩo barabara ona gũthingata watho. Nĩ tũrĩ mawatho mega mũno marĩa tugaga mandĩkĩtwo thĩ ti marĩa tũkoragwo tũkĩhingia marĩa twandĩkĩirwo na tũbataire kũhingia no nĩ twaregire piũ gũkorwo tũkĩmahingia. Rĩu koguo ũrĩa gwĩkĩkaga nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũkoragwo na thĩna ũrĩa wĩkuo mũnene mũno wa gũtuĩka atĩ we rĩrĩa wakorwo ũgĩtuĩka nĩ wekora hatĩka-inĩ ona ndũngĩona kanya ga gwĩciria kerĩ nĩ tondũ already nĩ ũregire kũheana nginya mweke. Nĩ mehia maitũ mwĩyendo witũ barabara-inĩ mwagi wa wĩciranio na tũkĩagĩra muoyo thogora ũrĩa wĩ wa bata waguo. Muoyo we wakorwo woria atĩrĩrĩ thaa ici mũndũ ekaga atĩ akoya mũndũ ũrĩa ũngĩ akoraga akarenga ngingo atĩ agatigia tu o karigi kamwe tu ga gũtigithania mũtwe na mwĩrĩ. Aiko nĩ tũkuoya kĩũndũ kĩu tũkoraga na tũkeyũraga rĩ tũtirĩ na bata. Nĩ twagĩire thogora wa mũtũrĩre tene rĩrĩa tuorotaga mbĩrĩra ũguo na nginya ndũngĩenda kũmĩorota na kara gatigabuthe rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo twetigĩrĩte gĩkuũ. Thaa ici tutimakaga tutwara ngari tũrĩa rĩu tũtingĩheana nginya bara ndũngĩindicate ndũngĩenda nginya kũrorerwo ngari nĩ ithuĩ ene thĩna ũrĩa mũnene kũria. No ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũthũkĩtie ũguo wauga nĩ gathimo
Thank you. Gathimu nĩ gatũthũkĩtie mũno. Yes. Na harĩ mũndũ wetagwo Kimaru, ndiũ kana no atũraga. Etagwo Kimaru, aroraga maũndũ megiĩ mĩtino ya barabara. Ndaigua gakiuga atĩrĩrĩ thimũ rĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie andũ aingĩ na njĩra nene mũno. Rĩu rĩ o mũndũ ena wĩigĩrĩrĩki na inyuĩ mũkuĩtwo nĩ ngari rĩ mũngĩona ndereba ndarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ wega mũmwĩre na ningĩ ona kwagaga kũmaka ngari nĩwe ngwĩraga mabũrũri mangĩ gwakinya na maũndũ megiĩ licenses kũheo nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Yes, mabũrũri marĩa mangĩ no Kenya ithuĩ tũtirathomire nawe haha. Ona gũtuĩka mathukuru rĩ mauga nĩ kũigĩrĩrwo maraigĩrĩrwo mathukuru ma ũthomithania wa ũtwarithia wa ngari marauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Anyway gĩtombe tũikĩrie hanini tũcokererie na tũgĩcokere nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwa Berry App nĩgetha tũrore ũrĩa mũndũ angĩteithĩka rũcinĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ironda cia kanua no cicũngĩrĩrie mũrimũ wa kansa na andũ aingĩ matimenyaga ũũ, koguo mangĩgĩa karonda kanua nĩ mamayagĩrĩria mageciria atĩ no ũguo. No nĩ ũramenya kansa nyingĩ cia kanua cianonekana ciambĩrĩria na gathundo kanini. Andũ aingĩ nginya rĩrĩa magĩa kĩndũ gĩtagwo kĩhuti kĩrĩa kiumanaga na homa nĩ mageragia gwĩciria gĩkĩ no gĩkũhona. Nĩ wega ndũkoyage ndariri oro ũguo, tareke ndagĩtarĩ Irũngũ atũtarĩrie makĩria ũhoro wĩgiĩ mouth ulcers iria cicũngagĩrĩria mũrimũ wa kansa. Ndamugeithia mũno thikĩrĩria Inooro FM na mũthĩ njĩtagwo Dr. Peter Irũngũ wa kuma kũrĩa Shine Dental Clinic mwena wa Jogoo Road stage ya Maziwa. Mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa tũronda twa kanua tũrĩa tũngĩkorwo tũgĩcũngĩrĩria mũrimũ wa kansa. Kanua gaku nĩ gakoragwo na cells nyingĩ mũno cikaraga cikĩgarũraga, imwe igĩkuaga na imwe igĩcokagĩrĩrio. Nĩ ũkoraga in the process ya cells imwe gũkua na ingĩ gũka njerũ nĩ hagĩaga na misinformation kana hakora ũhoro ũmwe na ũgakora cells iria cioka nĩ cioka ciĩ nyingĩ mũno na igoka ikaingĩha gũkĩra nginya ũrĩa cigũbangĩirwo. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhumo gĩa kĩndũ gĩtagwo oral cancers na iria nyingĩ tuonaga kanua-inĩ ka mũndũ ikoragwo cikĩhutia kĩromo kana rũrĩmĩ kana makai-inĩ mwena wa thĩinĩ na ciĩtagwo squamous cell carcinoma. Ciũkaga na njĩra ya kũgĩa karonda kanini kanjagio ũguo mũndũ ageciria nĩ arerũmĩte handũ, ũgacoka ũkona karonda kau handũ hagathire nĩ kũneneha gathiaga kĩnenehaga. Karonda kau kangĩneneha mũno nĩ ũgũkora atĩ nĩ kanjia gũtura na nĩ gakũraga na ya rĩti nene mũno kana thikũ nini mũno, ũkona karonda karĩa kararĩ kanini rĩu nĩ kanjia kũneneha biũ, nĩ kanjia nginya kũgĩa tũmahira hau gatagatĩ na nĩ kanjia nginya gũgũtura mũno. Nĩ twendaga kwĩra mũndũ karonda gothe gaku kangĩgĩa kanua nĩ kagĩrĩirwo kũhona na ihinda rĩa thikũ 3 kana gathiĩ mũno kiumia kĩmwe. Ũngĩkorwo wĩna karonda gatarahona gatũire hau makĩria ma kiumia kĩmwe kana mweri ũmwe kana mĩeri 2 nĩ wega mũno gateng'era thibitarĩ wĩ professional surgeon nĩgetha akarora hihi kana karonda kau nĩ kamũthemba ga kansa, tondũ mũthemba ũcio wa kansa wanjia gũkũra mũno nĩ ũkoraga no ũthiĩ ũgĩe kĩndũ gĩtagwo metastasis na ũrĩe nginya pati ingĩ cia mwĩrĩ waku itekwagĩrĩrwo kũhutio na ũgakora hihi no ũrehe thĩna gũthondekwo. Karonda kau kanini ũrona nĩ wega ũmenya atĩ gakĩnina thikũ 3 kagwo gũthira, na angĩkorwo gatirathira ũteng'ere kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũkĩrore hihi kana no gagĩkorwo gakĩonereria ũhoro wa kansa. Kansa iria ingĩ tũngĩona nĩ cia mahĩndĩ, ũgakora ihĩndĩ rĩaku rĩa rũthĩa nĩ rĩanjia kũimba, na rĩatua kũimba rĩanjagia gũtindĩka magego maku makanjia kũra raini, mamwe makanjia kwĩoya igũrũ, mamwe makanjia kũhorokera thĩinĩ wa hau haraimba, na ũgakora hihi hena kansa ya ihĩndĩ ĩranjia gũka hau. He kansa ciĩtagwo osteosarcoma na ũgakora ihĩndĩ rĩu rĩrakũra na rĩti nene mũno na nĩwanjia kũimba na rĩti nene mũno na hatirĩ igego rĩrarĩ ithũku hau hakuhĩ, na hihi ũngĩrorwo magego ũkoneka no mega. Nĩ wega ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mwega nĩgetha akahũra nginya mbica, dental x-ray nĩ cionanagia wega mũno ũngĩkorwo hihi nĩ kansa ya ihĩndĩ, okorwo nĩ ihĩndĩ rĩraimba nĩrĩenda rĩrorwo kana nĩ mũthemba wa kansa. Ũngĩcoka ũthiĩ thibitarĩ nĩ ĩkoragwo kĩndũ gĩtagwo biopsy kana hagatinio kanyama kamwe hau, onokorwo nĩ ka ihĩndĩ-inĩ kana nĩ ka nyama-inĩ, gagatwarwo kwĩ laboratory ya gwĩka histology, makarora cells iria ciĩ thĩinĩ wa karonda kau, makamenya kana hihi no gakorwo kĩna kansa kana no karonda ga kawaida, na kuma hau nĩ kũmenyekaga ũrĩa ũgũthondekwo kana nĩ ũgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo surgical excision kana ũgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo radiotherapy kũrĩa karonda kau gacinagwo na radiation, kana ũgũthondekwo na ndawa na nĩyo njĩra ĩmwe ĩtagwo chemotherapy. Nĩ twendaga andũ mathiĩ thibitarĩ tene nĩgetha tũronda tũu tũtikanenehe mũno na tũhote gũthondekwo na ihenya. Thank you very much. Nĩ weiguĩra na rĩu kũrĩ ũguo nĩ ũkũhota kwĩmenyerera gũkĩra mbere. Nĩ wega nĩ tondũ nginya kanua gaku ũronako no gakũrehithĩrie ũgũci, ona nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩthekera mbere ya andũ nĩ ũgũkorwo na kĩrathimo kĩroneka kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa magego maku. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na kũmenya nĩ mũnyaka tondũ no gũgũthare ũgwati-inĩ. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.
Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiomo uma nende haha uka nĩnjũkĩte wathiomo nĩkĩ nũ wakwegeka mũthĩ wĩ mũkenu na nĩmenyaga rĩrĩa wĩna gĩkeno ta kĩu ũkoragwo ũrokeire mũkonye mũthuri wa gwitũ rĩ wĩtagwo wa mũkami rĩ wa mũkami ndaroneka nĩehithĩte katarehire ciana bithi aca gũgwĩka ũguo kwahothwo kanitha-ĩ kwahothwo rĩ mbeca ciaigwo vest rĩ aingĩra akua ciothe iria cia mũhothi auga atĩ na onake no atwarĩre Ngai mũtungatĩri nĩ atwarĩire Ngai mĩaka mĩingĩ ndaramĩire njĩra ya gũthiĩ gwake rĩu nĩ arahũrĩirwo thimũ aroiga atĩrĩrĩ atĩ aracaria njĩra aracaria thitĩnji ya gũthiĩ kwĩ Ngai arathiũrũrũka na nyama kĩmana kũu guothe akĩroraga matatũ cia gũthiĩ rũgongo na ndarĩ ararĩa mbeca icio arenda gũtwarĩra Ngai onake arenda monane na Ngai amũnengere kengwĩre egũkũrĩra njĩra niĩ kaĩ njĩraga andũ nĩ niĩ ndĩaga egũkũrĩra njĩra niĩ ndiĩrera andũ atĩ nĩ cia Ngai maeni niĩ ndĩmeraga nĩ niĩ ndĩaga na iria ciatigara rĩ tũkadevelop kanitha nĩwe ũrakĩremirie wa mũkami rĩu ndaroneka na nĩwe ũramũremirie ngeretie gwetha thairũ wa macaũ tũthiĩ yamake maĩ area icio na kũrĩa bus station tũrore kana nĩtũkuona mũthuri ũcio nĩ acario nĩerwo acoke ena mũhothi nĩerwo acoke ona arĩa makĩte mũnara wa Babeli rĩ matiakinyire haya nĩkuo mathiaga no matiakinyire onake rĩ mwĩre acoke tu atige kwĩnogia na rĩu tondũ wĩ mũhunjia rĩ tũgũkorwo nawe wĩraga andũ nĩ cia Ngai gwĩ ciake koguo ndarĩ na mahĩtia stage ĩrĩa ũgeraga nĩgetha mũtwarĩre nĩngũmwĩrĩra ata tondũ nĩ karoya thimũ gathuri kau nĩ karoya thairũ wa macaũ aranjĩrire nĩ aramwoeire thimũ karia thiĩ ahũra rĩ ararega kuoya tũnamenya nĩ ciarara andũ tondũ karia thiĩ akoragwo hana ta spy rĩu ngũcio wa mũkami arona ta aracario na Subaru ici Subaru wamĩona rĩ kwanja ici ciũka itarĩ namba nĩ gwathũka ona ina namba ĩkoragwo ya karagita kana gũkũ mĩwani gagũkua igwa yũkai tũkire bũrũri wĩtagwo Kenya ndĩna ihinda rĩagu gũkũ gwitũ rĩ rĩu nĩ ihinda rĩa Subaru igwa rĩ mũcio arakuire mũthi atĩ athiĩ gũtwarĩra Ngai onake arandĩka message atĩ mũhunjia nĩ ũtwarĩire Ngai mũhothi mĩaka mĩingĩ kĩonania kĩonanie nguthũke kuo tondũ nawe wagĩtwara nĩ ũcokaga rĩ ona niĩ ndore kana nĩ ngũcoka no nona wenda kĩrĩa aracoka ndarĩ aracoka nĩ atakinyĩtie ndarĩ aracoka ona ndĩrarire thairũ atĩrĩrĩ tũticere gwake tũrore kahinĩ makĩhĩtanĩtie na mũtumia yakorwo nĩ gacĩra gakũrĩra ethaga tondũ ndingĩthi nyika nĩ oro ũcio ndikwenda ithako naguo mũthuri ũmwe arahoire arahoya rĩrĩ ngĩ andũ mamũiguire akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ Ngai ngeretie gũgwĩta mĩaka ĩno yothe nĩwarega gũka rĩu ikara wega ũnjeterere nĩ niĩ ndĩroka nĩ niĩ ndĩroka maikarangĩte rĩ maiguire ciringi githa makĩigua nĩ yakira magĩthiĩ kũhingũra mũrango rĩ ecurĩtie hau nĩwe wathiĩ gatuonane Paũlũ nĩ wamakia karo hau Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie. nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 11 tu. ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe muthenya wa mũthĩ. Reke twĩrwo cia Berry App nĩgetha ngũtware kũrĩa kwa andũ metagwo Wigo na Jipange na Viusasa. Berry App nĩ ya Mũkenya ũrĩa kwenda kwĩbanga, ũrĩa mũtũrĩre wake amenyaga atĩ rĩmwe nĩ gũthiaga gũkaritũha ũkabatara kũhũrwo boost, ũgatuĩka atĩ we ndũkwenda gũthiĩ gũkomba, ndũkwenda gũtinda na cira na andũ a itũra, ndũkwenda gũconorithio barabara, ũrabatara o gũikara wĩbangĩte. Na kwĩbanga nĩ kwa njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kwa download Berry App thĩinĩ wa Google Play Store nĩgetha ũhote kuoya karoni wa wĩbange na ũtũmagĩrwo direct kũrĩa namba-inĩ yaku ya M-Pesa na nĩ ũkũrĩhĩra kahora kahora, ona kana nĩ kũrĩ rũni rwa mweri ũmwe. Nĩ kũrĩ na M-Pesa statement na kĩbandĩ gĩaku, no cio twikũbatarania ũthũrimwo thuthurio wone mahũthĩra maku na nĩgetha ũheo rũni nginya 100 ũngĩkĩnengererio. Nĩ wega tũkwĩre atĩ we rĩ ũramenya atĩ Berry Cash nĩ mbeca nyingĩ, mũtũrĩre mwega, tugaga more cash more life. Rĩu ndũkae kũmaka nĩ tondũ Berry App ndĩkoragwo ĩkĩoya namba ciaku gũcitambia, ona ndĩngeraga nĩgetha ĩtũmĩre contacts aku na ũndũ wa gũkũrandũra. Berry nĩ njĩtĩkĩrie na ĩkahĩtũkio na ĩkaramatwo nĩ Central Bank of Kenya. Tugaga Berry, more cash more life. Tuingire kũrĩa kwa Wigo na rĩu ngĩenda gũtwara mwana waku thukuru kana atwarwo thukuru, reke atwarwo na Wigo. Ngĩenda gũthiĩ maũndũ-inĩ maku, ngĩenda kũreherwo mũrigo kũrĩa kwa Wigo. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, no kũ download kana no kũ download Kiugo kana ũthiĩ kũrĩa kwa Google Play Store na kwa App Store o download kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo. Ningĩ no wandĩke Kiugo Wigo kũrĩ 4025 ũhote gũkorwo wĩikaire wega. Rikana Wigo tugaga let's go. Tũthiĩ kwa Jipange na Viusasa nĩgetha njũke kwa My Mobi. Ithuĩ twathiĩ kwa Jipange na Viusasa sababu tũraugire arĩa tũraiguaga tũbeca ithuĩ nĩ tũrĩkwĩragĩra tondũ nĩ tũkwenda onawe mũtũrĩre waku ũgĩe cama. Rĩu nĩ mbeca ũbataire 50,000 kana nĩ 500 kana nĩ milioni 2 rĩu kũrĩa gwa Viusasa. Mũthikĩrĩria wa Inoro ũgĩthiĩ mũgũnda, ũgĩthiĩ thoko, ũgĩthiĩ bara kũrĩa ũrutaga wĩra biacara-inĩ yaku, rĩu no ũhote kũ-boost nginya biacara yaku. Ona ũngĩgĩtiga wĩra wĩna milioni 2 wa mbia waku oya thimũ, nĩ tondũ rĩu kwĩrorera thinema ũrĩkenaga ũgĩthũkũmaga, no wĩonere blockbusters ona telenovelas rĩu na rũthiomi rwaku nĩ itaũrĩtwo. Ũbataraga kũingĩra kwa M-Pesa pay bill number ũgwĩkĩra 724177, ũcoke wĩkĩre namba yaku ta account number yaku, ũcoke ũtũme ciringi 50.
ici nĩ igũgũteithĩrĩria kwĩrorera content ĩrĩa ũkwenda ũcoke wamũkĩre point 60 iria igũtũma ũgĩe na ũhotani maita maingĩ ũrora content noguo nayo ĩna mĩeke mĩingĩ ya kũhotana nĩ njĩtĩkĩrie nĩ kahĩtũkio nĩ Betting Control and Licensing Board na BCLB number yayo nĩ 0000276. ndaingira kuria nyokabi kaingi na kaingi maundu ni marituhagira mundu right maundu ma hina hi magakogomira to gukumira ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana kanyitwo ni thabari ya na ihenya agikorwo wandikitwo ni thirikari riu tega gutu gwaku amuturenda gugubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi na kugera MyMobi ni utungata mwero wa ruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki gutiri maratathi referrals payslip urafatara niguo heo ngombo kiro ni thimu yaku tu uraheo ngombo ya hina hiya nginya ciringi 20,000 iri ikorego mushara-ini waku wa mweri urumirire angikorwo thini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo muruti wira wa thirikari MyMobi ina kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na ruguro ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini na ya kibande giaku uguo niguo kuri riu reka mwire tuthite kwa mbere ya play hari andu maranyitirwo na guku Eastlands na manyitwo niki ati ni gwithondekera riri kindu gigwitwo hani kundu gugwitwo Umoja 2 Buruburu Estate maranyitirwo indo cia guthondeka uki marigo na indo ingi ta icio guria ithe tukorwo thuguri-ini wa ukiri andu mundu tangimenya source wa ukiri andu ingi muno ni makoraga uki wao ni ukorirwo tari uria wa uma ni mutukanu na riu ni kuri thukuru wa thirikari kuria mwena wa South B kuria nikuo twathomeire uhoro wa uki ni kweragwo uhoro wa gu compromise uki no nake mukenya to ni kwenda baita nene muno ri nona mwendia wa uki nwe uki ni uri mbeca tondu andu aingi muno ni matigire kunyua macuka riu tandu ni undu wa rwaru ni undu wa dawa ino tunyuaga concussion ni undu wa gutuika mundu ni arenda healthy living ni wageire na thoko nene muno riu tuthia wokerwo atiriri ii yako iko na DC na sukari ngulu ni ikiragwo indo nyingi muno no ni uria twatuike ni ukoroku witu na riu ni ukoragwo riu ri kegwe horo wa uki mapariro mayinyiririe marigo mathia andu marigo na sukari nguru wacoka makandika honey from Kitui ai ukikula hiyo asali unasikia ona ni umaga muno no kanyitana ni kama mandisi riu ri ate ni ukiwe na flavor ni honey banana flavor akagwire riu ri hari mundu wirigite na kuu gwitu guka akihunjagia na gakari niguo ni kurethwo uki riu ri andu tondu ithu ni twakira andu ambere kuigua ri na uki ni waguragwo wega tugika uguo hari muthuri wa na kuu gwitu wathondekaga miatu tugithie gwake agituthondekera miatu niguo miatu igana itatu ni mwatonga riu ni ri tondu ndikire investor munene njige miatu igana no kuigo amwe no ni my business partner na mugatonga ri baba riu kwari na muthuri wa arugaga riri muturiko arugaga kiria yetagwo atia miratina ni tugaro ria muturiko wathiaga akioyaga ki uki macio ari ka hendo ati kwi otuona kibu kia murio ngaki ugwe riu kihe ukende kurai na biashara iyo riu ri agitwira ona by the way investment ifataraga maundu maingi no mwatu uige mwatu hau njuki ni ikwirehe cioke na mutikambe guthi kurora mwetere thutha bata wa mweri githi ndakorire mbia ici arire ku kangirira bagara batari au ni hawera wako wa biashara ya ukiwaharaganire nikionaga nginya no kinigiria ndiendaga ndaririkana uria ukiwanjikire no ngorie terere kawaigeta mo na njore igire nakorire njore igire kawaigete hau bea yakinyeire okiruga gucenera bea ire citembe wa mitembe tie na marigo ndathiragira ngai riu nie ni uguo ihinda ria kinya ona ati waugaga ora ikaraga the wa mwatu uguo gatatirwo wirungu
Kiurauga we. Kuria twendagia ukiri. Reke tuge ni kwa by the way thoko ona ni we ati gutira nduma compromise aga uke wa ta Kenyans. Na uke wa Kenya ni uri goro muno. Ungiona uria wa uma wa kuria kitu ire wi goro muno kana kuria ikamba-ine guku kuria Tharaka ni mari uke mwega muno. Na guku ona North Eastern kuria ni kuri kwega muno. Kuria wa kesi ari ni uri no koragwo dependana na rangi na mucamo kuringana na ihwa rĩrĩa njũkĩ yahũnga irũa rĩu ikoni rakĩrĩte wa marigũrĩ nĩ kwenda sakenda go promote biashara yako ake woni ũguo mũthuri Kidole Sambusa. Yes, Kidole Sambusa chicks karanga mayai reke woni ũguo ona kabongira yetwo mbeca ingĩ nyingĩ ũngira gũrĩte kilo 10 ucoke kore investment ndore kengwire na ngetagwo Pepino Melo ni twari maga Pepino Melo ni ni na mbuku ati mathuguma macio uria ati mundu egutonga tabo ture cia mbere ya mundu enda gukomberwo bio uria gukomberwo no turetie thogori-ini ya ni guthitura twambe tuthii thogori-ini twambe tuhiuke thogori-ini thogori wa uki Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa rucini ruru muthikiriria wa Inoro FM na ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya utambia wa hinya wa thitima guku bururi-ini Kenya Power ni yandikithitie baita ya ciringi bilioni 24.47 thiini wa mwaka wa kigina wa 2024-2025. Baita eno na kuri uguo ni cokete thi na gicunji gia 18.7 harĩ igana gukiringithanio na ciringi bilioni 30 mwaka muthiru. Ona kuri uguo wendia wa thitima ni urambatirire na gicunji kia 8 harĩ igana indi kambuni eno ikinyihia thogora wa wendia wa thitima na gicunji kia 4 harĩ igana na niguo kurigiriria gucoka thi kwa marihi ma thitima. Afitha murugamiriri munene wa kambuni eno Engineer Joseph Sirol augite o uria thitima iri na raithi ni kurahotithia andu aingi gukorwo makimihuthira ona thengia ya baita gukorwo igicoka thi. Ningi bodi ya kambuni eno ya Kenya Power ni cokete kaiguithaniria marihi ma thendi 90 kuri ene shares kuria yambatirite na gicunji kia 900 harĩ igana kuma mwaka muthiru. We suffered a hit, slight one, which was not also so much. And like we said before also, one of the things that did happen was that the base tariff also reduced a bit. All in all, I think the performance is quite good in terms of the fact that we were able to increase the sales, we were able to increase the number of consumers who are connected. Ngorono ya wonjoria. Munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni aruguritie muoroto mweru wa kiwonjoria thiini wa gitaro kia Africa na uria urakuruhania andu othe uthii wa na mbere wa kiriu nenda-ini oro hamwe na unyitaniri. Kioneki kiria aruguritie hindi ya kigomano gia 18 gia komesa maundu-ini megie wonjoria. Ihinda-ini o riu no akinyiriirie bata wa gukuruhanio kwa andu ethi na atumia hamwe na unyitaniri wa honge kiumbe na cia muingi muoroto-ini wa gukinyaniria uthunduri makiria. Mendekithia maya mothe magatemanio giikaro-ini kia atongoria a mabũrũri ma ngwatanĩro ya COMESA na niguo makorwo magikindirwo. Technology, especially digital technology, will define the world in the 21st century and will determine who calls the shots. And it is not true that all those who have called the shots in the past will continue calling the shots in the future. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria muthenya mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Nĩ hinda rĩega rĩu tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Tũcoke rĩu tũikare thĩ na arutani a kũrĩa university tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ. Inoro rucini. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM
ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kiambu na kũraire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Matathi kũrĩa mwena wa Kĩjabi rari thutha wa mũingĩ kũhobanĩria andũ atano magĩkwĩrwo mahĩtia ma ũici wa mĩtambo ya hinya wa thitima kana transformer. Atano acio manyitirwo kũrĩ thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na ngari ĩrĩa moima nayo ya kambuni ya Kenya Power yathũkangio nĩ mũingĩ. Aikari maroiga macokire kũhonokio nĩ anene a kambuni ĩyo harĩa mekinyirie na iyo makiuga matiuma ici no nĩ maabitha ao mauma Mũriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ mararutĩtwo mwena wa Thĩka. Ĩrĩa aikari marenda mandĩkithie ndũmĩrĩri na mbũtũ ya ũtuĩria DCI makiuga transformer 4 nginyagia rĩu nĩ ciĩtwo mwena ũcio matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Na nuthuri transformer no ihadu kanitha-ini wa independent kundu gwetagwo Matathia. Mundu uria wikaraga kanitha-ini no waigua kwina ni akugwa muno acuthiriria ejona ngari ya Kenya Power na nduthi uma thutha wa ngari iyo niguo ahurira ndu itura thimu mundu ucio amera marore niki ndothe maguma mbuyanjia kugwo makinya riu hau ithitugo makona andu a Kenya Power magari kurumia ngari more mahura mirigathi iguru no andu matinora ni undu wa rithathi riu niguo andu mehereria kuga mbu nginya ucio cia kihuriro atuika wa guka na andu a Kenya Power ari muru moka nene moka kuga ati matiuma ici ati ni patro mekuhuraga twakirigwa mekuhura patro kundu kwina thitima na niki maika transformer ine makiria ma ndagika 30 mutinahurwo iniwe no ngari yagithukagio ya Kenya Power komenyekana kinia Kenya Power andu ni meru mejita polisi marita ifari cia Kenya Power to matina uniform maraga kuruta handu akuruta ifari mautire meciga niyo marothokiri iguru haya riu agitumika akumenyeka ati andu a Kenya Power ni munene wao woka witagwo Koriri no awagwa ni andu ake na tumepumite Thika ndio mekuhura patro mwena uyu ni twera bwana ucio ndoso mambe ni mathuthurio na twerwo tugukwandikithie na ona twari kugikite igutha tururugane nginya station iyo tu tukandikithie. Nĩ mĩario ya Yoriori wa Kĩmende hau akĩaria na Charles Gĩkũnga wa Kariuki igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa aikari itũra rĩu rĩa Matathi kũu mwena wa rari megwĩkwagĩra nĩ ngero ya ũici wa transformer. Tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nakuo na aciari arĩa a ciana iria ikoragwo na thĩna wa mũkũrĩre kana ũgima wa naihenya wa tombo nĩguo cerebral palsy kũrĩa Kĩrĩnyaga maroria thirikari ĩtabarĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ mararũmbũiyo. Moigĩte marenda gũkoragwo na mathukuru ma mwanya kũrĩa ciana ciao irĩthomagĩra nĩguo gũciarahũra kĩmĩikarĩre o ta ciana iria ingĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mweri w'ikumi mwaka nĩ kũririkanaga ciĩgiĩ mũrimũ wa cerebral palsy ũrĩa ũnyitaga ciana igĩciarwo na aciari magathomithio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrera ciana ici. Nĩ hakinyĩte handũ nginya therapy ũkerwo thiĩ ũthimithie mwana kiro ũkarĩha ciringi 100. Mathĩna arĩa tũbĩtũkagĩra thĩinĩ wa ciana ici citũ cia cerebral palsy nĩ gũkorwo ciana ici citũ irĩaga special diet. Maita maingĩ makoragwo na conversion me nyũmba rĩngĩ tũkamateng'eria mathibitarĩ na gũtirĩ ndawa. Aciari arĩa makoragwo marĩ na ciana na thĩna kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ manyitanagĩra na gũkũngũĩra mũthenya ũyũ gũkũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoragwo makĩbĩtũkĩra. Diapers nĩ tũhũthagĩra o mũthenya reke tuge nyingĩ mona mũndũ ndahotaga mwana tocie gũtinda ũguo mũthenya mũgima gĩkona kĩbarũa ona atindaga ũguo no wonire ndangari na kũu wohe mwana ũcio abuni nĩ twagaga gũtirĩ kĩndũ tuonaga no ũmĩharũkirie maĩ-inĩ nigetha ũmĩanĩke. Mwana ũcio no nginya ũmũbe kĩndũ kina vinya nigetha abote kuburana na ndawa iria arabuthira. Ndungibota kuthi kibarua wina mwana uria arabuthira pampa nini muno ni pampa 4-5 per day. Aya ndawa iria mabuthagira ringi mwana na ndawa mithemba 5 na ndawa icu tuge ndawa ringi wikite mathabu ma ndawa icu o muthenya urabuthira tuge lafre 300 kiroko na bwaini 300 no turie thirikari na gitio thirikari witu itunyitirire miena ĩ ndawa. Kaunti ya Kĩrĩnyaga aciari nĩ magwetete thĩna wa macukuru ma ciana ici nĩ ũkoragwo magũmĩrĩre na njĩra nene. No turie thirikari takorwo no metekire matwakire cukuru ici kana matwakire tũtũ tũnini tugatwaraga ciana citũ bau o muthenya mundu akathi kuthukuma bwaini ugoka gapiki mwana wa ukoya mwana waku then na ingikora ni possible andu thirikari oyo itwandike ari thiu aciari tondu thiu ni thiu tui mathina ma ciana ici. Macukuru ni twagire uria tungihota gutikira ciana ici kuria ingithomera. Gũkũ aciari kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ mwena wa Kĩrũgũya aciari nĩ marakorirwo makĩthingatwo nĩ Tyson Kĩrũi matigakoragwo marĩ na meciria maingĩ rĩrĩa megũkorwo makĩrera ciana ici. We advocate for them to come. Cerebral palsy si uchawi. It's a condition. You have to live with that condition. So tunaambiwa wasifiche. Let them come with the babies.
we are here to assist them. Kiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ja bũrũri rĩu mũingĩ wa kũrĩa Isiraeli nĩ ũririkanĩte mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa arũi a gĩkundi kĩa Hamas matabanirie tharĩko na makĩũraga andũ 1,200 na gũcoka kũnyita angĩ 251 mĩgwate. Kĩririkano kĩu kĩhanĩkĩte rĩrĩ mĩario ya gwetha thayũ ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Misiri. Mũiguithania mũnene arĩ thirikari ya Amerika ngero ya tarĩki 7 mweri wa 10 mwaka wa 2023 nĩyo yacũngĩrĩire Isiraeli kwambĩka tharĩko cia kwĩhĩrĩria gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza kũrĩa gũkinyagia rĩu yũragĩte a Palestina 67,000. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ ũrĩ ũcamba wa gũtungata, nĩ wendete wĩra wa kũgitĩra, ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya, arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona ki. Ũngĩtua ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Rĩu nĩ thaa 2 na hetũkĩtie ndagĩka 9. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 8 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ mũgomo wa arutani a university arĩa makoretwo magomete na twarutani atheri nginya arĩa twĩragwo metagwo non-teaching staff kwĩtũkĩra kutheiha nĩ kũrĩ na UASU nĩ kũrĩ na KUSU na icio ingĩ ciothe ngwatanĩro cia gũtetera arutani a universities nĩkĩ gĩtũmĩte magome. Mũthenya wa mũthĩ megũkũ nĩgetha tũkĩmorie ciũria 2-3 na thirikari tondũ nĩ ĩgĩthikagĩrĩria kũhĩtũkĩra andũ ayo makĩmenye ũrĩa arutani mangĩtĩkĩra gũkorwo magĩcoka. Karibuni sana, thank you mũno. Mũrutani tũkwambĩrĩria nawe wĩke introduction tũgĩcoke tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Asante sana na nĩndakena mũno nĩ inyuĩ kũnjĩta gũkũ Inoro FM. Maitwa makwa nĩ Mũiga wa Rũgara na ngoragwo ndĩ mwarimũ kũrĩa JKU Art. Yes. Mwena ũkoniĩ electrical and electronics engineering. Na in fact ga specialize na machine ici cianyu.
togora mwena wa wireless communication koguo nyamu ingihura umuthi twi sawa na mugenda kumenya FM emina atia no ndimwire kana radio andu meciria radio ni gathanduku kau karagia no radio ni mitambo ti gathanduku kau na icio nicio ndiraga nacio na ngai called chairman wa kiama kia arutani a university Universities Academic Staff Union kiria kirwagira ihoto ciao ku JKUAT na negetugatite national office ta national organizing secretary na no tugithiete. Karibu sana twakana gukuona twina mugedi ungi maritwa thank you muno ni undu wa ko invite muthenya wa muthi guku kwa Inoro FM right kwa maritwa makwa ni Dr. Rosemary Wairimu wa Wanyoike na thomithagia kuria Kenyatta University department ya business administration school of business na specialization yakwa kana kiria thomithagia kuo ni human resource management na strategy na ni ngoretwo ngiruwirira giturwa ya treasurer thiini wa kiama kia UASU KU chapter. Karibuni sana twakena ni kuona arutani twambiririo hau ndagika ici ciganona arutani ti akenu ira munatindire kuria JKUAT mugitengera na mukiinaga ku niki the baby in you came out kogo ni kanya mwagaga ga gutengerania yaro ona muiga ndona ena mukwenju munene muno hiyo niki kurathi twi na gathina kanini tondu mishara ya aruti awira kana terms and conditions cia aruti awira university hari uria ciaragiririo na tukagia na agreement ne twitaga CBA collective bargaining agreement na ciaragirio after every 4 years oguo twina agreement ya twagio ko tukiaria ni 2025 2029 hakirege ari ya 2021 2025 na harege ari 2017 2021 so na of course ona mbere yo na agreement icio ciaragerio tondu mushara oria o muthenya thiaga okiaga value ndu agindu gitagwo consumer price index yani uria mugata wa umaka 10 years ago wa umaka ciringi 40 na icio uma 80 kana 70 uguo migatero giagu na mushara waku 10 years ago ni it's almost half umuthi no gurire nuthu uguo mushara waku ni unyihite ono ikora ni the same amount wa na 10 years ago mushara waku technically ni munini tu ni undu wa hiyo consumer pricing index na kindu gitagwo inflation ni besha kwa value uria dola ya cenjagio 10 years ago tigo ya cenjani umuthi uguo riu ni kolagwo na mutalatala recommended on International Labour Organization wa kwaliriria mishara na thirikari nigethe cenjio nigethe hote compensate muruti wa wira ndakage mbeca cia KT kage value niyo itago agreement icio ni cio collective bargaining agreement twina CBA igire already pending to negotiate tukaigua na thirikari no ikaga kuriha kana ega promise ngari harina ikaga kuriha imwe no ya 2021 2025 twameiguanire last year October na magitweka makioma cina mbeca njiganu mishara ne makuongerera maturi heria turenda no rukuiria mata ici ari hau thutha tondu yambie kwanjio 2021 no yoka kwanjia kuminegotiate 2024 na bado tuone gocitio miaka ito maugire 2022 na 2023 ne ma freezete wa covid uguo twaheirwo miaka iri kuma 2023 July ginya 2025 June so ona twaiguanira oguo ri mweri wa gatatu bakitu atiri tutina mbeca tha ici ri mweri wa mugwanja wa kinya ni tugako tukite mbeca cia new budget ini tumurihe so 2.7 billion tondu ya na mieri 15 no riu makiuga ati tutigota kuriha ciothe tocio ka 5.5 billion tukomba kuriha nuthu mieri mugwanja na nuthu coke turihe nuthu wenge mweri mugwanja na nuthu riu mieri mugwanja na nuthu imwe marihe July no 2025 na harenge cia tigara 2026 rimwe ni twelewaga ati no mbeca icio no iko itari ho riu kire kimdu kimwe kiratumire tugome ni tondu icio matwirire July no matira atuhete riu nikio muraigua he mbeca marihire riu iyo yari item imwe item yake yari CBA 2017 2021 8 years ago twaiguanire
na tukiguana na esasi yokire gitwira atiri tebo cianyuirie tukumongera mucara nacio ne ici yani mucara wa kwa ngirigana rino athi 120 yes ugiuguo no makiuga twamwikira 8.8 billion kuri hate boys jero no tweka ithabu ri tondu ni uyu tukirio athomu na tukiria mathabu ri tukiona mbeca icio itingeigana riu tugithi igoti-ini tukiuga ni twaiguanira ni mane matuhete boys no mbeca ici maroketire boys cio itiraigana to matuhe 8.8 billion no tweka ithabu ciokaga 17 billion so no of course no matingegetekera uguo tondu magutuona no mekete mathabu so tugithi igoti-ini tukimahota jaji ni akuhuthira Bureau of Statistics na ahuthire Ministry of Labour gwika simulation icio na ni maikioneka ndimatigano leo tu jaji gitu ati abei mo ici 8.8 nyone sironeka mwetere icio ingi ciro thie na beto na ne matukirihwo no leo nditwa mahotire icira na ciro cio gituo kido last year 2024 no magithi appeal mathi appeal ningi tukigicoko igoti-ini tula mahota January no 2025 tulakora riu mena 7.9 billion cito ito twakimahota igoti-ini na igoti-ini yetikana ithui na tonyije ndu ni amandikira marua amera andu ari mahota na igoti-ini rio na mbeca ici ni cimena cio riu iyo ni item ingi turi tugomete to riu makiagie gutune 7.9 billion no atiriri ndagitari Rosemary ndaiguire minister kiaria horo wa 624 million niki nyu muruga 7.9 na makauga ni 624 iria matigarite tondu mamwikirire icio ingi cio no ramati wa ma university ma VCs ni turaiguire makinyitanira na mwena wa ministry ya githoma gituika ati o ni marauga ati ni icio 600 million ticio muretia nyingi ithwe turi arimu ri turoraga kihoto kuoguo bwana mwalimu Rugara oiga ithwe tuthiana na CBA iria maririirie na nigetha CBA ikarirwo thi yariririo andu acio the makoragwo methiini wake wa mucemanio cio kuoguo riria 2017-2021 nigetha magiri ati ni maikara thi na twaheo bilioni 13 gaturumo 8 iria maturihire 8.6 na riu maratu 7.9 billion ni indo moi na ni maikarire thi na ni cia registrwo ni Labour and Industrial Relations na igitwarwo thiini wa 2020 ni cietikirirwo ni parliament na kihutukia budget riu ndungicoka na thutha urute 7.9 utwiriaga ni 624 tutingeiguithaniria tondu icio ciaona tutiukuria iroima kuoguo kuringana na uria tuwi na kihoto ni ati ni hari mukataba mekaniriire na ciama icio ciothe ciari signatory kuoguo ithwe figa yao tutiri hindi tungeiguithania ito tuwe ati ni 7.9 nginya kwa ihinda riri na hatiri undu ungi tungicenjia tondu twina maratathi twina facts tuke turore hindi ria gwatuika ni kwagia na ngucanio gatagati ka arugamiriri arutani na thirikari no he murutwo wi hau gatagati tugaituika ati mundu wakorwo riu ni arathiaga course ya 4 years igatuika yathie nginya 5 years riria murutwo cio e hau gatagati ni we ni arihire fees yake kana help ni muriire we atigagirwo u okay hari undu mwe twagikuiguana ni ati ni responsibility ya thirikari guthomithia ciana cia ikari yake a bururi wayo na nikio ni tuwe basic education ni free kuma primary to secondary na yakinya university ni kuo human resource developagirwo ya gukuria bururi so thirikari ndenge pretend ni renda ku bururi ukurio twike Singapore no ndirenda guthomithia ku prepare human resource ko ta university cia private mutigwa ikegomo tondu murutwo kaga akariha mwarimu akarihwo riu guku thirikari ri ni urona ta ni rongereire bithi acokera nyihia na no wega ona ithu turi ona cia university so riu thirikari ni wira wayo kuri harutani ni thigu guti undu ngitulagia mbeca twaiguana na twariri na twaiguanira ri haria twa disagree twathie igoti ni twaiguanira ri muna na ni twasaina murarega kuri haniki so riu murutwo na ni to sympathize nao ona ni dinere nyumba tha ici as we are talking
na aciari no to sympathize nao ni kuoko ati muona mutu ucio ni aciarirwo kurikia university na maisha make makadire kindu mwaka umwe kana iri no riu gutire kindu kiuru ta ukithomithio ni mwarimu demoralized kana utari na roho so ona guria gu prepare da gu prepare so ni no joria rutwo na rutani na aciari metere hanini maundu maya ni makoragwo kuo na gutire njira ingi twitiketio negative ya gwitia kihoto gitu tiga kugoma na tondu tiya mabanga tumakore kuria mari kana tuthie state house ukarehe haro so uyo no njira twitiketio negative gwika yani arutani wira wao no gutengera magoma no gutengera reke tobe tukaturania atiriri value ya githomo na quality ria tura offer tondu mundu wothe ithui haha ithuona twina maritwa maya mothe manene marigitari atwarithia ndege magerete moko-ini manyu ni twageire githomo gitu value tondu tariu twambia haria kirathi kiria githi muno to muthe twakora wako ni primary wako ni CBC wako ni kule secondary gutiri mundu nginya uratauku riu tuona nginya publishers mauga mafuku ma grade 10 twaya gukorwo tutigakorwo namo tondu thirikari ina runi rwa bilioni igukinya 11 ni twageire value githomo kia bururi wa Kenya o kuma ria kihumo Dr. Rosemary. Reke tuge thirikari ni yagirwo ni gucoka baranginyo ecirie muno horo wa githomo tondu ngia githomo kindu giothe kithia na mbere no kirugame na gutire kindu important ta githomo muturire-ini wa umundu kwa ihinda riri ni turona ta thirikari itaraegemea mwena wa githomo ona hanini kuma kuria thi nginya githomo kia iguru ithuĩ tuthomithagia university na university ona umuthi uturi ona thina tondu mwarimu ni araingira kirathi agekora na ciana 400 na wina ciana 400 kirathi ndungihota ku impart knowledge ire ungihota guthomithia andu 50 niguo tondu ukubatara gukorwo ukigia na kiria na kwaraniria na murutu ucio interaction ya one on one na ndingihoteka wina ciana 400 ni ukubatara kumahe assignment no mamakire ukuhota atia kumakira ciana 400 kuogo kuri ona irathi ithatu inya na ni irathi ithatu twathomithagia irathi inya o tamu riu wina irathi inya rigike wina 400 kiria wina 200 wina 100 ukona ona mwarimu ni arakinya handu akahana tararemererwo no ti wira wake atararuta ni kuringana na mitaratara iria ikiritwo kuogo hena maundu maingi matarathie wega mwena-ini wa githomo for one riu turaria na inyui haha gutire mwarimu wa university urihitwo mushara mushara wa university wa mwarimu ukaga kuma mweri 15 mundu uyu ni arenda warihe nyumba to ni mundu ta andu aria angi mundu uyu na ciana thukuru na ova na bafu na mugomo uyu twi naguo ona ithuĩ turi aciari ciana iriku kuoguo na ithuĩ ni turenda muno ciana ici coke ki thukuru no na ithuĩ turi ahatiririe kuoguo ihinda ni rikinyite ona ithuĩ twambe tumire bara tumere ona ithuĩ ni turenda gwika atia kwamba kurorerwo mabataro maitu nigetha na ithuĩ tuhote gudumia ki ciana iria kiuria ndagitari Rosemary Mwina Mugara quality ya githomo gitu agikorwo thukuru ni overcrowded iri nayo ihana atia na muthuriti ugarauga atiriri ati human resource niyo tumaga bururi ukorwo gikura githomo gitu kihana atia quality ya githomo gitu ihana atia reke njuge ni turageria turi arimu no quality ndingirugama wega wina ciana 400 hindi yawagirwo ni gukorwo wina ciana 40 university kirathi ngwe cia twagirwo ni gukorwo na ciana 40 kuoguo ni twagirirwo ni gukorwo tukiandika human resource iganite nigetha ciana icio tuhote gucidivide irathi iria uria ciagirire nigetha tuhote gukorwo na quality education kuoguo kiwango kiria twagirwo ni gukorwo nakio kirio thi hanini tondu tutirahota guthomithia uria kwagiriire ni uguthomithia guthomithia uria wagirwo ni guthomithia no menye he mwana uria kuria muico tutumagira microphone ndi akirathi gikinene no menye he mwana we dirisha-ini ondarathikiriria tondu akuraihu muno nawe tondu na system icio turatumira ni irathi iga collapse gatuika uraria na mugambo waku ndungihota ku project ukinyeku kuria muico kuoguo ciana nuthu ni cikoragwo igikuigua kuoguo quality riu horo wa quality okay no nyende kuongera kaundu kanini hau ha quality njuge githomo ni giatwikire commercialized hena there is a too much commercialization of education na
alafu economy, the world economy nä thiä too capitalistic, yani må ndå othe arenda gå thondeka mbeca. It does not matter kana andå nä makå hona na nä magå kua kana nä ignorant, na rä u mbeca nyingä nä irathondekwo through ignorance than knowledge. So when a population is ignorant, kuri andu me hell bent guthondeka mbeca through ignorance. So sometimes nani we andu araingi matongoragia capitalistic economy ni politicians. Yes. No maga ko he githomo priority. Ona nä gå kä ragwo atä aikia kura magä marä ogä må no rä nä marä magå controleka. So we cannot be ignorant atä thirikari no ekwete na batana gä thomo må no kana na heo thimu no nä ngå iguä nginya må complain horo wa SHA tondå menye andå arwaru stilo mamba gwä horo wa må rimå matiamba gwä horo wa kä atongoria må ndå tarä må thomu kana må ndå ignorant amba gwä horo wa kä rä a kå rä a na kå nyua tondå nginya income yake ä rä othe nakuo kå rä a igå rå andå no mbeca mareka atä maracokanä ria so riu thirikari rimwe ndångä trust muno so rimwe nä wega ona aciari mamenye ona migomo ĩno itũ rimwe nĩ ĩteithagia thirikari kũmĩarahũra kũmenya kũrĩa andũ maramenya bata wa gĩthomo na no nginya mũthikĩrĩrie ũrĩa maraiga hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ inyuĩ mwĩ mwena ũyũ no ũtongoria ũrĩa mwĩnaguo kwanyu part of you people tondũ ndigwĩciria atĩ he mũndũ gũkĩte gũtuĩka VC kũrĩa university-inĩ agatuĩka atĩ ti mũrutani rĩrĩa matuĩka nĩ mamũng'ethera-rĩ ihoto ici na rĩrĩa agreement ici igaranirwo na Dr. Rose nĩ atwĩrire atĩ makoragwo metha-inĩ ĩmwe-rĩ we were there when we were discussing tukĩiguanĩra na tukĩandĩkanĩra kana inyuĩ mũtiandĩkanĩire nĩ mwetĩkanĩirie atĩ nĩ gentleman's agreement kwandĩke hĩndĩ ĩrĩa gwacoka gwatuĩka nĩ mamũrũga inyuĩ-rĩ na tũkona nginya threats na andũ makerwo mwaga gũcoka Dr. Rose University of Nairobi merwo mwaga gũcoka nĩ mũgwĩkora ũgwati na nĩ twamenyerie threats icio nginya kũrĩa kwĩ marigitari nĩ tũgũcoka tũtuĩke tuona kĩhonia angĩkorwo ithuĩ twehũra gĩthũri arĩa mehũra gĩthũri na matuĩka nĩ mamũrũgama inyuĩ nginya arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena inyuĩ hakuhĩ no nyende gũtarĩria kaũndũ kamwe ũmenye vice chancellor ũyũ nĩ mũruti wĩra wa thirikari na appointĩtwo nĩ ministry ĩyo ya education uguo no nyende kuga categorically here vice chancellor nĩ matũsupportaga ata tu mugomo nĩ matũsupportaga no of course matingiuma openly ona hĩndĩ ĩmwe wonaga marũa macio makĩo nĩ direct view maga kũrĩa kwa ministry mũndũ akandĩkĩrwo marũa akoria tatũtũmĩre list ya andũ arĩa ũhete show cause letters na arĩa ũbutĩte na ũrĩa ũreka nĩgetha arutani macoke of course mwarimũ nĩgetha fees nĩgetha save wĩra wake no nginya akinyũkie kinya rĩu technically they don't mind us our agitation tondũ gũtirĩ thirikari ĩkiraga ũguo ĩgoka ĩkongerera mbeca nginya universities-inĩ na no wega bado andũ mamenye atĩrĩrĩ nginya funding ya university ĩthĩ mũno ta rĩu university akenjuge ta JKUAT ĩkĩbatara 420 something million like 420 million kũrĩha mĩcara payroll no ĩheagwo kĩndũ 180 million rĩu no nginya metha 220 million 220 million ikumako so rĩu tũngĩkorwo nĩ tuongereirwo mũcara ta ũcio ndakwĩra tuongereirwo last year October no umenye nĩ waigua ntuongerwo mũcara no capitation ĩrĩa ĩroka university ndĩna cenjia rĩu nĩ kuga ko aretha 220 million rĩu ũkonjia gwetha 250 ũguo mũrimũ ũcio nake no arathĩnĩka na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ gĩthomo kĩa education kĩagĩrĩirwo kũbandwo fully by the government to rĩa arutani ũmenye arutani mbeca ciao ciothe TSC mbeca ciao ciothe ciuma thirikari cia kũrĩha arutani ya secondary na primary gũtirĩ mwarimũ ũcio ũrĩhagwo cukuru cigarĩ ya board of course nacio nĩ harĩ ũrĩa makĩrutanaga no rĩu university no kuo mũrutaga wĩra mwethe mbeca cianyu cia kwĩrĩha o kũu no andũ arĩa mũrathomithia nĩ ciana cia thirikari tondũ na help yo bado nĩ agagũka no na nĩ VC ndagĩthiĩ complain atĩ ona mahedimasa nĩ ona marega capitation ya secondary no matingĩhota complain openly no macokanĩire ma complain so there is that problem so technically they support us. Very good. Twina arutani ere a university muthenya wa muthi na twina Dr. Rosemary Wanyoike twina Muiga Rugara kuma kura JKUAT orudumwe na KU
Umuthi turenda kuigua mathina maria meku na waigua partly tugikiambiriria macio no mathina maria mari meku na tondu thirikari ni thikagiriria muno ni marorerwo maundu murutani ni arutaga wira mwega muno no agacoka gukorwo ati ndari kindu muhuko ati ona ndangigurira kindu ndangi murutani njiguaga akiuga ati na ndangigurira gathigara ndangigura tondu ona ndangihumbaga kuokega tondu taru nginya university ri no twa mabatithagia ni tondu ni turi lecturer wikira kagoti ka blue no wamenyaga lecturer ucio ri ni mugara ni gukaroka tondu ni muona kagoti na ni tukwenda kurania atiriri tene ithu tugikura ri mwarimu ari mundu valued mundu tuona nginya twi bara tukarugama ni tweriragĩria thikũ ici ciana citũ na itirenda gũtuĩka arutani nĩ tondũ wa mbere rĩ mwana ũcio no aroka university rĩ wa mbere ona ehumbĩte wega gũkĩra Rosemary ona na ngari nene gũkĩra yaku ona we athiĩte mabũrũri marĩa mangĩ mothe koguo aroka tu tondũ no nginya agerere moko-inĩ manyu na ĩgatuĩka nginya rĩrĩa ona inyuĩ nĩ mũkũ-degrade-wo mũngĩcoka mũtuĩke atĩa ona nĩ mũrĩ motivated nĩgetha gũthomithia ciana ici iria nĩ cia nyoksi mena arrogance yumete guku igakinyagia ndunduri na ni urabatarwo ugacoka ukaimagine atiriri ni mboe mutirihagwo wega no gugona nego tugitokari right nema uguo niguo gutarie kuria nja the impression iria cia nginya arutwo itu mari hari ithue turi arimu ni tofauti muno on the ground mwarimu maundu make matiroragwo wega na tutire hindi turaiguo category njega thiini wa ruti ya wira thirikari ungerora kwa ihinda riri uguo mwarimu Rugara oiga mwarimu mushara wake withi muno compare na other public servants ithwe mushara witu withi muno na ungerora mundu nigetha ugathoma utuike ndagitari right ni karugendo karaya ni tuheagwo miaka 3 nginya 15 nigetha utuike ndagitari ugitagati-ini ugigakinya professor ni karugendo kage gatagathika ni karitu muno nikio ndumoiga ni permanent head damage to ni mabaitha time ukinye hari ari nikoragwo gerete rugendo runene ucoke ukore mbeca icio rarigwo ni cia igoto kuoguo na murutwo uri urathomithia ri tondu ringi imite kanyumba kandanduku ndarakuhe gitio kuoguo ni tukwenda thirikari irore maundu ma mwarimu wa university ona to wa university kuma hari athi arimu ni ahatiririe muno na bururi ndukuraga arimu matari atikirikia mundu tari motivated ndarutaga wira wega na ndangihota kurehe product ire yagirire angikorwo ndaratikirwo kia riu turaria hau mwarimu kindu gitagwo promotion iratiki miaka 20 ugikoima grade ino uthie wengi 20 years between 15 and 20 years niye kuma na ndaingeria university 13 years ago ni hindi marekire promotion ya mbere aria mari mbere yakwa mari oku nuona karugano kau gatirathie wega tucoke turore mishara yo yithi muno ugicompare mundu wa thirikari professor wa university umucompare na mundu wa thirikari ni aria maraingerie entry level nio marari hundu umwe kuogo he handu hatarathie wega thirikari yagirirwo ni kurora kindu kingi kiagirirwo ni kurorwo ni kuharmonize mishara yo ya arimu na ya andũ aya angĩ aruti a wĩra nigetha nao mone ni ma compensate fairly kuoguo tukiaria he tundu tutarathie wega na twathie kwarĩrĩria ũhoro ũyũ nĩguo yo CBA icio turahota kũrageria kwarĩrĩria nigetha mahote kuongerera mbeca iria ciagĩrĩire arimu aya mahote gukorwo mambatirite kidogo nigetha disposable income matige kwiragwo mekira kagoti kamwe mahote kwihumba wega ta andu aria angi na nigetha arutwo mamahe gitio kuoguo reke tuge atiriri thirikari ni rore maundu ma arimu wa university na bado maikuruke thi na marore bado ona funding model ya rutwo tondu na turi ona thina ungi twi university murutwo ni aroka ugakora ninete thikũ ithatũ atari ona irio ugwika atĩa ni wora mathomithia kuoguo ithuĩ ni tukuaga ona magana merĩ ona mbeca icio tutari ukahe murutwo akambe arie nigetha akaroka kĩrathi rũcio haya ithuĩ no tũmotivataga ciana kuoguo ngĩingĩra kĩrathi rĩ tondu ciana ici twana cio no demotivated tondu ciumĩte background itarĩ njega
mahinda maya gutire na mbeca magatucoka utuika ona matirarihirwo tondu help ni yacenjirie mamodel ni mama confusire muno kuguo twina challenges ingi ku thiini ingi ndito muno mutangihota ku understand mwija kuguo na tukigoma turagoma tondu ithuĩ ni turabatara mbeca na mbeca ici no ura extend guoko gwata kuri murutwo uria winake tondu mwana ndangirarira thiku ithatu na nĩ mani eguka kwĩra mwarimu niĩ ndirĩte rĩu ndũngĩthomithia mũndũ ũtarĩte kĩndũ thikũ ithatu kuo no wambe ũmũnemere athiĩ akarĩe nĩgetha rũciũ arokekera na ti ũmwe kana erĩ kuoguo twĩna maũndũ maritũ. Very good. Twambe tũikĩrie hanini mũthikĩrĩria, twĩna Dr. Rosemary Onyoike, twĩna Muiga Rugara na tũraria ũhoro wĩgiĩ arutwo kana arutani a university gũkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene na kĩrĩro kĩu ngwĩciria nĩ kĩraiguĩka na kũrĩ andũ makoragwo maikarĩte handũ magĩthikĩrĩria makauga andũ acio nĩ kũnegena maranegena. Ona he mũndũ oria atĩrĩrĩ kaĩ arutani acio mathomithagia mĩeri igana nĩgetha makae mĩcara nĩ tũgũcoka. Twathiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo Western Seed Company ihinda rĩa mahanda na ikinyu mũthikĩrĩria na mũikari wa kũrĩa gwĩtwo Mount Kenya Region ũrenda mbembe ya kũhanda ĩtagwo Haraka WH101. Haraka WH101 ĩno ũraruta makũnia 22 nginya 26 na magakorwo na thikũ 90 na to ũguo tu nĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ mbura nene mũno. Ningĩ nĩ mbegũ ĩno nĩ ĩtiragia rĩera na rĩgetiria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ngũrani na nĩ mbembe ĩcama mũno ũkĩmĩrĩa kana nĩ mũtungo kana nĩ mbembe ya kũhĩhia nĩ ihũraga mũcakwe wega. Mũthikĩrĩria wathiĩ nduka-inĩ wĩgũrĩre Haraka WH101 nĩ harĩ Haraka WH301 Haraka WH301 301 ĩno nĩ ĩkũraga kũndũ kũrĩ na tropical and mid altitudes thikũ nĩ 90 bagi kana mĩhuko nĩ 25 nginya 30 na ĩgakũra wega na ihenya naruo na mĩtũkĩ. Mũthikĩrĩria tareke ngũririkania atĩ nĩ ĩtiragia rĩera na ĩgetiria mĩrimũ. Mbegũ ĩno ya Haraka WH301 arĩmi nĩ mamĩendete nĩ tondũ nĩ njega ya biacara kana nĩ biacara ya gĩthĩi kana nĩ biacara ya kwendia indo na gorogoro kana na nĩ mĩkebe kana kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nakĩo. Mũthikĩrĩria wecaria Haraka WH301 Western Seed Company magĩkũrehera technology we kũrĩ we mũrĩmi. Haraka WH101 Haraka WH301 ironekana Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe na ũkahota gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga wĩna umithio. Kansa ya nyondo niguo mũrimũ ũrĩa ũtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 7,200 nĩ manyitagwo nĩ kansa ya nyondo na andũ 4,000 magakua o mwaka. Ũngĩigua kaũndũ gatarĩ ga kawaida nyondo-inĩ yaku, cera thibitarĩ o wothe ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120. Nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia, nĩ irio ũritũ mwega ũrĩa hotithagia mũrĩmi gũtara faida rĩrĩa arendia na kiro. Nĩ thaa 2:39 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na tũraria ciĩgiĩ gĩthomo, tũraria ciĩgiĩ mĩgomo ya arutani na maraikara makiugaga atĩ ta rĩu CBA ya 2021-2025 nĩ ta maraikara ũguo makona ta ĩtathiĩte wega. Ũguo rĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Thaa 2:39 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ wa tũginotana. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 15 ngwenda gũcoka kũrĩa kwa Western Seed. Western Seed Company mũthikĩrĩria nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũkĩhanda mbembe na mbembe nĩ Haraka WH101 ĩrakũragwa tropical and mid altitude thikũ nĩ 90. Mĩhuko ĩrĩa gũkorwo ũkĩgetha nĩ 20 nginya 26 mũthikĩrĩria na nĩ harĩ o ĩka. Ĩrakũra kũndũ gũtarĩ na mbura nyingĩ, nĩ ĩretiria mĩrimũ mũthikĩrĩria na nĩ mbembe ĩcama makĩria. Ũrenda yako
ya gucamukia urenda ya gukorwo ni ya kuhehia haraka WH101 haraka WH301 tropical low and mid altitudes 90 days mehuko 25 nginya 30 na ningita uguo tu netiragia merimo na ningi arimi ni mamendete ni tondu ni mamendagia na magakorwo makiona besha na uguo niguo tungienda Western Seed Company magikorehera technology kuri we murimi ikara wifangite haraka WH101 na haraka WH301 uguo niguo kuri ni wihariririe tuthi turore maria tuhaririirio ni muhea wa maina kana reke tobe tuoe kiuria kimwe tobe turanie kiu gia gutuika ati na njira ngwe nigetha tuthie kwi muhea turanie ati mwerwo muthomithagia very short time ona mutiagirwo ni guteta ni undu wa uhoro wa misara undu mwe ni wega kwira arutwo na kana Kenya ciothe ati tuthomithagia professional course ngiti githomo ta high school kana ya primary na professional course tuge course electrical engineering maundu very deep utangihota guthomithia mundu ati throughout na mutu ndangihota gu concentrate throughout so go prepare kirathi kimwe ya ithaa kia mathaa meri uhuthagira mathaa matandatu 6 hours ugu mundu no eciria ati wathio mathaa macio meri guthomithia no u prepare mathaa matatu nigetha hote ku deliver content yo wega ugacoka murutwo nake no nginya huthire mangi kuma matandatu kuthie ku expand knowledge yo so rimwe no weciria ati tondu rona mwarimu mathaa meri kana mana wiki ukona tari hinda inini no kithomo kiu nigetha gikinyanire ni professional ni ta gutrain mundu kana ona ta wira uyu murutaga ni mundu no gi ati mukaga thinacara mukaumira thaa 4 na kwaria manage mwina mathaa mangi ta mana ikaraga ha mugitariria content ino mukonayo people don't know what happens in the background mundu ena kuja otoguo mwalimu Dr. Rosemary auga ore jana kudumenya goria guthia thini so ungiuria murutwo mundu ni ungikwira githomo kiu kienyewe ni very conk no mundu enaja kana mundu kuringana na kothi ire oreka kwi kothi ingita no igwa Rosemary athomithia kothi 4 ni thomithia kothi 2 per semester tondu ni engineering tondu riu kothi 4 yake irathomithio mathaa matatu pa week ni kothi yakwa ni ya mathaa matandatu pa week so no thomithirie 2 nigetha tuiganane nake so they are technicalities itangihota kuelewekana gukuja no nigetha murutwo ucio umu prepare na ume fine no nginya huthire mathaa maingi in the background ukira marira huthira kira very good riu kwaja nduria atiriri thiko ici turakionire kwina doctorate nginya turaheo mundu bata wina kiria riu tutaragitambura ndagitari uthomete university agatuika ena doctorate Thank you muno. Ucio niguo mutino uria twinaguo tondu kwina degree iraheanirwo bara-ini. No nigetha mwarimu atuike na degree na atuike ni guthomithia mundu agie na masters kana PhD. Andu ni matige kurora mwarimu ekurugama kirathi tu. Ithue ni to supervisor arutwo masters na PhD. Na nduri hindi wekona arutwo manyiheire 10. wena andu anini muno kuguo wena mathaa mangi maingi muno magwikara thi urorere andu acio wira over and above that murutwo uyu no nginyagia mugie na interaction one on one na ndowe urirugama kirathi uthomithie na ndungirugama utaprepare kuguo mahinda ma mwarimu na ndari mahinda mahinda manini muno andu maroraga hindi aturugama haria kirathi-ini no in the background wira witu koragwo imuritu muno tuguthie break yo rohanini tugucoka nigetha tuingire turanie ni tondu mundu ugwitwo minister wa kigina John Mbadi ni eriga kuga we donate request ya mbeca kuma ku ministry ya githomo icio murathi mukiugaga na koguo no ukocie kuo to kuga dionete ri ndaugire tutire augire dionete tugicokereria to twina ndagitari Rosemary na ndagitari Mugara ni tugucoka no rekithio twambe tukwire ati kuria gwa view sasa wina kanya riu gagutuika ati muturire waku no ucenjie rero ne rathinema ona kana blockbusters na telenovelas timu-ini yaku na ruthiomi rwaku kwina 50,000 500 na milioni igiri wona waingiro subscribe kugerera pay bill number 724177 wikaga atia ucoka ugekira account retwa ria kana thimu namba ya thimu yaku ugacoka ukagura athinema ici ciringi 50 tu ugacirorera ukagia point urorera maita maingi niguo wina mieke ya kuhotana tugakwira ati view sasa kuria kwa BCLB license number ni 0000276
Heria kigio na minogo ya gutinda ukuite mirigo miingi na mirito kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio oro na ndururu shagure ndio urabatara no shirihere na Citizen Duka makurehere oginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 tu agikorwo uri matura-ini na urenda gukorwo kiumagara kuri uri ugithie thukuru gutwara mwana kana ukithie mawira-ini maku ni wiguite cia WeGo ku download WeGo uguthie kure kwa Google Play Store na kwa App Store ugure kana korwo kiandika kiugo WeGo kuri 20425 uhote gukorwo ugithie na WeGo thaithatu itigitie ndagika 14 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Shehada thaitha tumuhe mainania gukumenyithia ati arutani ya university gukinyiriria murugamo wao makiuga matigũcoka wĩra nginya manengerwo kihoto kiao. Atongoria kiama kia Jubilee kuga matigwĩtĩkĩra kũnyabarwo nĩ Rigathi wa Gachagua na famĩlĩ ithatu gũthinikanio macakaya-inĩ thutha wa endwa ao kũragwo nĩ ekinaĩ mwena wa Kandara. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Negatho ni twacokereria na murutani kana arutani gwendaga kurora namba ya andu aria marathie ma university he hindi gwatuikite ni ongongereka hanini ni tondu wa kigeranio gakihituko gya KCSE ni rongereka hanini no ningi turacoka turona ati namba iyo ya arutwo aria marathie university na makambiriria na makarikia irakorwo enini muno. Niki kiracungirira maundu macio ni gakinya handu oguo tukuragia na tukinyite handu tukagira githomo fata tondu riu ni angikone guikara haha njariria andu ngieritwa ngietubeca tunini thie kuria gwitu njuge mundu no Jeff na ndugame na thurwo ri niki kirathi na mbere oguo ngugite he andu githomo giakinya giko macuraico na ni onia gwoka mushrooming of too many universities cia kiria cia colleges ukigwa university ginya ate University of Nairobi haha Nairobi no ni ahingura campus haha o town ukaigua University Kisii University town Kisii no ni ahingura campus kangio hau neighbor ya University ya Kisii town so he andu akinyie githomo gi commercialization muno. So what happens oguo gia commercialization no guo kwagia na degree nyingi fake so riu andu ona aruti a company ona head company na akinyete go complain ati mundu auma university ekete BCom no mamwandika no gijama mucokie training rigi nigetha mamuthomithie horo wa accounting again so kana engineering mundu ni andikwo ta guku kwanyu no ni oka ekete media technology no acho kinya guku ningi media no ginya mutwo cokie training ye muthomithie ningi you know company gitwika so demoralized so he andu company irakinyire irajie gwetha andu a technical colleges na yukinya neta thirikari amenyire uguo ni irajirie gukuria TVET so he andu digira akinyiraga value na riu arutwo aingi ni mara notice ona ukaweka degree uracoka fara gwetha wira ukira mundu wikite TVET haya ningi maburudi maria mangi makianjia gukigia na like mass exodus ya andu guthie guthoma nanja tondu ningi githomo gia kunigia kinya handu gikigia goro kigwa ndu mathi Kampala uguo that kind of thing when Uganda kurathiagwo muno kaiguaga for every 10 graduates no igwa moyo athomeire Uganda that kind of thing so niguo ndegeria kuga ati githomo redio gia commercialized andu ni githomo ni kiagire value so andu aingi riu mara ukona mundu ni athomire kana na brother yaku ni athomire no eri o mucie after kurikia university kwa mundu kiti degree ginya medicine koguo igie ngukienda guthie ni kia ikonjoro gia thomire nario mucie thirikari ikiaga gu concentrate na job creation tondu thirikari is supposed to be the biggest employer no riu ginya andu aria andikite ginya madagitari ni muwi matura migomo ni muwi taithio tutura migomo autania ona primary na secondary gwicia ni hindi mahura hurukite ndiamenya niki mararirie state house kanyu mutari muretwo turetwo uko kwenda kuga atiriri
there is that diweka digipeta kwaga value kwa githomo na andu aingi ona ni maraguthi university ni wamenya kwa ina hinde kwa gina what we call 100% transition hinde ya Kibaki ajiri hinde ya Kibaki irokera macua hinde ya Uhuru riu still ni hinde iri iguru no riu uguo andu aingi ni marahituka no makaga value ya guka university tu githomo kia university bado ni kirageire goro hanini hinde no model era change so it is also not affordable so the quality gukigea na that lack of people guka university badi ni gutwini tukuritie kiuria kiu ngwendaga tondu he muciari ndona oria badi arauga ni ta wauga ni tatarerwo kwina ndamenyithirio atiriri kwina mbeca muigana wa bilioni 7.96 reke tuge atiriri ungikoya gete thiini wa thirikari kindu gitagwo continuation badi ni agireirwo ni kurifa back kiria kiari ho mbere kiariki na kiu nikio kiagite tondu reke tuge atiriri take tuge tarau kiria tworetie kia mbere turi arimu wa university ni CBA ya 2017-2021 iria yaikareirwo thi October 2019 ni kiama kia UASU kia IPUCCF ni kia ma university vice chancellors na councils na ministry ya education ni ikarite thi na hamwe na SRC no ikarite thi kia makiriku na makihata makiregister CBA through employment and labor relations kumagia hau ne approvirwo ni parliament igicoka gitwarwo kwi national treasury July 2020 na yatwarwo kuuri ku treasury niyo maheanire 6.6 billion agekorwo badi ndangihota gucoka na thutha one information iyo ri tuti uria tungimuteithia kuoguo thiini wa treasury ni magirwo ni kurora atiriri nigetha kurihwo 6.6 nigetha kurihwo 2020 ningi billion igiri ihinga 8.6 mbeca ici ciarihagwo ciumite ha genesis yariki kuoguo niyo matararifa back marore ati ona magithii igoti-ini nikio marahotwo tondu matirarifa back maratathi maria mekete ati maandikaniire kuoguo billion iria turetia 7.9 mukataba ucio uri okuo nena history no ni ekubatara gwika atia kurifa back hau niho twina thina no nyongeka undu kanini njuge ati Migosi ta minister wa education ni agire gukorwo nake agikeo referring back tondu aigua kuma hindi iyo ni twathire igoti-ini ni undu wa disagreement iyo no Migosi hari kaundu tau ni nda negotiate na Professor Magoha ire minister wa iyo CBA kwa jatwa negotiate na Magoha otoya gugete fees financials and technical supporters Magoha was very wise to negotiate nake na ni trust negotiate nake CBA ige ali wa IPUCCF ire ali vice chancellor wa Nairobi University acoka atwika minister ningi twa negotiate nake minister ito ndo twajagia na IPUCCF ni body ya ma vice chancellor na ma council chairs igathondeka a team ya ku negotiate riu Magoha vice chancellor ni wa negotiataga on behalf of IPUCCF wa Nairobi University nigioka atwika minister twa negotiate nake CBA ya 2070 ndio twa negotiate nake 2013 na kuguo kienda twoka twa negotiate nake Magoha ni akinya handu agatu ati na riu inyuiri no nginya mundu ni akihurukire ndangibuatwo ni thirikari na akihuruke ohoro ni akinya handu ati na riu inyuiri no nginya muti mbeca ici thirikari ndire no hoti wa guthie kuria gutindika mwenzangu wa treasury nigetha arute mbeca so technically ona minister ni akoragwo eri incapacitated haria ni arahinyuo tondu ndangikeingira treasury gwitia mbeca ti ciake no nginya ringi hitukire state house na hitukire parliament and kio icio ciothe ci under control of some yokokio riu kinene riu minister uyu Migosi yagire gukakamuka amenye these are politics na no anino political no anino ni mugomotori mugomoyo wa riu mugomoyo ngithio mieri 3 ni twanagoma mieri 9 6 ntwagomire mieri 9 na twagoma mieri 9 twongeirwo 175% hidio nirio lecturer wa mbere yanire 6 figure salary kuma hidio hindi ya Kibaki so ria gwenda kuone ati Migosi nake ni agire gucanuka amenye mugomo no munine athia lobby tondu akiro na power Syria na still dehe kaundu kangi gathoni wa mucobani araugire
wakinya nä å horo wa security thirikari-inä mathuraga former KDF no gwakinya nä å horo wa maå ma training na ministry matireha mwarimå å ngä understand rä u magohandwo atwana wega må no matiang'intwo atwanire wega matiang'ini watå heire 10 billion 2013 2017 arä lecturer kå lecturer UN acoka ituĩka minister no rä u magohana migoci no rä å rarä ho mbere å yå marugama nake gavana kuria ri etagwo macogu ri matina tutwara wega na gwicia tondu matira understand ki because aturage wakiri so no age ku understand so riu no nginya upgrade uguo Rosemary auga amenye uria politics ya education ministry na amenye uria kunina mugomo uyu as soon as possible na ethe badi marie turakeiguite Rosemary ni muretitwo na murerwo mugomo thire chini ya maji na muraneo muraringwo Gudiada ithuĩ harĩa tũkinyĩte mĩrĩ ndarĩ acio maheirwo ti amwe aitũ na ndigwĩcia he mũndũ wĩ haha waheirwo kĩndũ na ona ũcio waheirwo nĩ aikare ona kanyamũ kau narĩe tondũ arimũ matirang'atuka harĩa tũrĩ aya onde kuga mũtigũcoka wĩra ithuĩ tũtiracoka wĩra tũtaiguithanĩirie wambe ũmenye rĩu iria nĩ igĩrĩ ciana kũu thutha mĩaka 8 tũrarĩrĩria he CBA ya 2025 2029 itarĩ raikarĩrwo thĩ mareciria ũrĩa gũikarĩrwo thĩ na yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio kuma Januari nginya July na ndĩrĩ raikarĩrwo thĩ na kuga atĩ kĩama kĩa arutani kĩa UASU gĩtiandĩkire marũa nĩkĩandĩkire marũa ari in the year nĩgetha manjĩrĩrie kĩ kũdiscuss mukataba wa CBA angĩkorwo ĩno ndĩrĩ rarĩrĩrio na iria twarĩrĩirie itirĩ ciramitwo rĩ tũragĩcoka wĩra tũgeke atĩ ũcio nĩ mũrũgamo waku nĩ ũracoka wĩra mũthuri kana ukwamba guikara muciĩ riu ndihota gucoka wira tondu nie ndi muthure gutongoria rutani na nigetha ndimatongorie nigetha mahote kurorwo macirahi mao marorwo wega uguo ndingicoka wira ndacukanira kana ndakunyanira my colleagues kiuria kimwe thirikari ukwenda kumira atia uhoro wigie mugomo na bauga hende mwathire mwagomire meri igana 9 months kiuria kia mwisho no nyende kwira thirikari ati ti wendi witũ gũkorwo nja wendi witũ nĩtũkorwo kĩrathi wendi witũ nĩtũrute wĩra ta ruti arĩa angĩ wĩra thirikari wendi witũ nĩ kũnyitanĩra na thirikari gũkũria bũrũri nigetha tuthie kuu turererwo Singapore na Malaysia na kuria kungi no riu tutingihota gwika maundu macio mothe twi ndatheri takiura no nyende moke maturorere macirahi maitu mbeca ici ciothe turetia gutie kindu tutaiguanĩire icio 7.9 billion tuiguanĩire tugacainanĩra tondu ndũngĩnjĩra wanyongera mbeca ciganona no ucoke unyongere 10,000 mweri harĩ mwaka nĩ 120 no uhe 50 uge 50 nicio ikuikato so no nyende kwira thirikari rimwe maundu mangi ona ni logic ona ti horo ũngĩtinda ũkĩarĩrĩrio mũno ũhoro wa ku negotiate CBA no tondu nĩ tigarĩte tunaite mwisho igĩrĩ CBA no 2021 2025 2029 ri tũngĩaga ku negotiate CBA no mushara witu guko urusete value tugikinya 2029 na mwarimu agakorwo ni mundu muhinyiririke muno uguo ni wega mamefuate na to negotiate. Dr. Rosemary kia mwisho tu ndagĩka ĩmwe ũngĩenda kwĩra thirikari atĩ ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wanyu wa wĩra niĩ thirikari nĩ ingĩmĩũria yambe ĩrore mĩikarĩre wa mwarimũ for one mwarimũ ũmũthĩ ona karamu ndaheagwo na no nginyagia athiĩ kĩrathi nĩ ũthiaga kĩrathi ona dasta gũtirĩ na nĩ ũrathomithia na board ona ni whiteboard marker ndũmĩrĩ no ũgũrire na mbeca ciaku na nigetha tũhote kũiguithania rĩ thirikari nĩ coke mbara nginyo ehone CBA to nĩyo yarĩ party ya gũcaina CBA icio ciothe igĩrĩ ĩtũrĩhe kĩrĩa gĩgitũ na negotiate CBA no turenda gwĩka atĩ turenda kwarĩrĩria ya 2025 2029 ithuĩ tũtirĩ na wĩra twendete kũruta wĩra mũno tondũ ũcio nĩguo tworirie ta mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ mwarimũ nĩ akoragwo mwarimũ tondũ ena passion ya wĩra ũrĩkũ na nĩ twendete arutwo tondũ ona ciana icio no citwo nacio kuoguo ithuĩ rĩ matuonia mena goodwill ona ithuĩ twĩna goodwill ya gũcoka wĩra very good tũcokie ngatho mũno kũrĩ Mũiga
Rogara, asante sana. Thank you muno Dr. Rosemary tondu wa gwitikira guka na tucokerie munatora waku etagwo Professor Karanja Rebecca wa kurekeyu. Professor Rebecca Karanja tumucokerie ngatho na ndona riu nitumwitaga gwiciria no ithu tuikara uguo tukariganirwo mukiri uku ndona andu aria turitaga uyu arenda gutuika turecera nigetha gakinea ni urahawa wewe na indo Olaka ti spokesman. Very good. Asante sana. Mwagicoka mugeithanie muno. Asante. Thank you very much. Asante sana. Nikahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina ari thaa 3 cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Arutani ya university gukinyiriria murugamo wao makiuga matigucokereria wira nginyagia manengerwo ihoto ciao. Atongoria kiama kia Jubilee maroiga matigwetekera kunyafarwo ringi ni Rigathi wa Gachagua na family ithatu guthinikanio macakaini thutha wa endwa ao kuragwo na njira ya unyamu ni ekinae kuria Kandara Murang'a. Gachagua hedera marageria kwaririria ri atige gutua taratha Matiang'i iri agiririo no guka Jubilee. My brother amekatwa kiunyama hata masikio alikuwa amekatwa guikitio hauroi aruto nginya ngingo gutigitio handu hanini muno akaregwo matu moko namo akahorwo hiu ithatu. Ni mwanake wendagia matumbe guku Kandara witagwo Kibe ucio nake ni atemangirwo akiinuka. Thirikari ya Susan niyo turoria atiriri ni ariki kiamuria mweciria andu handu ha mwandike ni gubuta murabuta twaiga maundu ni meri gugikinya rucio gavana onawe no ukorwo tari wira tondu tugukuingata bunge ni tuiguithanirie ati ni gutie gucoka na thutha kuri mundu tukuinukia mucii na tukwamba kuinukia uria nyitiriire county na niwe gavana. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 maya nĩ mohoro maitũ kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Tana Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Na arutani university cia mũingĩ nĩ makinyĩrĩirie mũrũgamo wao makiuga matikũgomoka mũgomo wao ũrĩa ũingĩrĩte kiumia-inĩ gĩa gatatũ nginyagia ihoto ciao ciothe ithingatwo, magĩtongorio nĩ Mũiga Rũgara wa ngwatanĩro ya UASU kũrĩa university-inĩ ya JKUAT Juja. Moigĩte marenda thirikari ĩrekererie ciringi bilioni 7.9 iria makoretwo makĩrandũra. Mũiga oigĩte arutani nĩ mahatĩrĩrĩkĩte kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa mĩcara yao kwaga kũrũmbũiyo tore mekeranĩire ngirimiti na thirikari. Ono ikora ni the same amount wa na 10 years ago. Muchala waku technically ni munini. Tu ni ũndũ wa hiyo consumer pricing index na kĩndũ gĩtagwo inflation. Inflation ni mbeca kwaga value. Ũrĩa dola yacenjia ndagio 10 years ago tigo yacenjia ni ũmũthĩ. Twina CBA igĩrĩ already pending. Tunegotiate tukaigua na thirikari no ikaga kũrĩha. Kana ĩgatũ promise ngari harĩ na ikaga kũrĩha hiyo. Ĩmwe nĩ no ya 2021 2025. Twameiguanĩire last year October na magĩtuĩka makiuma ciĩna mbeca njiganu mĩcara nĩ makuongerera matũrĩhe ĩrĩa tũrenda no rukuiria ciarĩ hau thutha tondũ yambĩrĩrie kwanjio 2021 no yoka kwanjia kũnegotiate 2024 na bado twanegotiatio mĩaka ĩtũ maugire 2022 na 2023 nĩ mafrizete wa covid ũguo twaheirwo mĩaka ĩrĩ kuma 2023 July nginya 2025 June. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ Rosemary Wairimu Wanyoike kuma university-inĩ ya Kenyatta ũrĩa ũroiga matiranyegenyũka kuma mũrũgamo-inĩ wao. Oho ndagĩtarĩ Wanyoike akĩũria thirikari ĩcokerere mũtaratara wa tene wa kũheana ngombo cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kũrĩ arutwo a university cia mũingĩ. Ĩndĩ nayo thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa igũrũ Dr. Beatrice Nyangala yugĩte arutani a university magĩrĩirwo gũcokereria wĩra kuona kũrĩ na watho wa igoti wĩrĩga kũmatha meke guo. Niĩ kuma rĩa ndaingĩria university 13 years ago nĩ hĩndĩ marekire promotion ya mbere arĩa marĩ mbere yakwa
yakwa nuona karugano kau gatirathie wega tucoke turore mishara yo yithi muno ungicompare mundu wa thirikari professor wa university umucompare na mundu wa thirikari ni aria maraingiria entry level nio marari hundu kugo he handu hatarathie wega thirikari yagirirwo ni kurora kindu kingi kiagirwo ni kurorwo ni kuharmonize mishara yo ya arimu na ya andu aya ngiarutia wira nigetha nao mone ni ma compensate fairly kugo tukiaria he tundu tutarathie wega na twathie kwariririo horo uyu niguo yo CBA icio turahota kuagaria kwaririria nigetha mahote kuongerera mbeca iria ciagirire arimu aya mahote gukorwo mabatirite kidogo nigetha disposable income matige kwiragwo mekira akagoti kamwe mahote kwihumba wega ta andu aria angi na nigetha arutwo mamahe gitio tuthie kandara kuria ngero cia uragani ciongererekete na gikiro kinene na gutiga muingi uri na wangagu matura-ini ngurani ma gicigo kiu gia kuria muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ikari maroiga andu atatu ni moragitwo ihinda-ini ria kiumia kimwe tu thutha wa gutemangwo na mabanga. Uhoro makiria uroiga andu angi atano no matigitwo makihonia nguraro thibitari-ini thutha wa kuohio na magatharikirwo na hiũ cia njora. Nayo mbutu ya utuiria DCI kuu kandara iroiganira itana na ekinae aria makuruhanite na ngero icio iri magigi tore turamenyithio ni Joseph Wachira. My brother amekatwa kiunyama hata masikio alikuwa amekatwa. Tauni ya Kandara na matura mare marigicĩirie kwĩna mbu. Nibu ya mundu kana andu marerikana gutema andu na kumoraga na gutiga aria angi na nguraro kuria thi wa kiumia kimwe kihituku andu eri moragitwo. Kibi wa Kariru urarugaga mandathi na cabaci tauni-ini ya Kandara akirengwo ngingo na matu na gucoka guteo hakuhi na rũĩ rwa Makindi. Joseph Muturi ni mwana wa mami uria munini egwikitio hau rũĩ arutwo nginya ngingo gutigitio handu hanini muno akarengwo matu moko namo akahorwo hiũ ithatu. Wa ica ikuhĩ arĩ Jathan Chege kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũya uria nake ororagirwo na njĩra ta ĩno na andu angi makiria ma 5 makihonia nguraro cia banga kuria amwe ona tha ici marĩ thibitari. Wa kerĩ nake ni mutumia aratemangirwo handu hetagwo Gaicamago agithie wĩra. Nake wa gatatu ni mwanake wendagia matumbĩ gũkũ Kandara wĩtagwo Kibe, ucio nake ni atemangirwo akĩinũka. Nake wa kana bado no mutumia agitemangirwo kĩrabu-inĩ handu heo hetagwo San Siro. Tungatĩri wakwa ũgwĩtwo Sami nake no hau hakuhĩ nĩ atemangirwo. Wakumakania ni ati mundu kana andu aria maragera ngero ici matironeka gukorwo na itanya o riothe ria kuiya amu mundu arakorwo na indo iria uma nacio muhuko ari ni hamwe na mbeca na thimu. Ni undu uraiga ikari tauni-ini ya Kandara na matura mare marigicĩirie na heho mwiri guku riu biacara ikihingwo mathaa-ini ma kwanjia thaa 1 nginya thaa 2 amu ngero ici kaingĩ irerĩkana gutabanio kiroko kia ruo rugitema kana hwaĩ-inĩ nduma yaingira ona gutuĩka no kũrĩ hĩndĩ kũronekanĩte ngero ya muthenya ni ora tondu ati onwo agikururia mutumia kwenda kuripu mutumia ungi riu no nati aingira rũĩ naga etho nginya ni thigari na ni yaga. Ni undu igwikite ona kuraraka MCA wa guku Ithiru niwe Kibe Wachari uria nowe mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Ofisa aria mararuta wira wega guku reke maikare guku matige kuhurwo transfer matige gutwarwo na kuu tuonete nginya jesi itu ya nduthi thaa ici marerwo mainuke thaa 3 na thaa 4 na nituwe ni mateithagiriria guku utuku no nitukwenda kuona administration ni ruta wira uria wi wayo kekihetwo wira uriku. Rũhonge rwa ũthuthuria DCI guku Kandara rugitongorio ni Florence Mutua rukiuga ni rurandandura ũthuthuria ona makiria. Na mimi mwenyewe nilikuwa kwa hiyo scene na nika process hiyo scene nikaweza kupata information kidogo wenye walikuwa, lakini sasa sijapata the suspect, lakini bado ninaendelea kufanya hiyo uchunguzi. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tuthie kuria Naikuru kuria ajumbe bunge-ini ya gicigo kiu riu maniriire mukana wa kuhagura gavana Susan Kihika kuma na ngucanio igie wandikani mbukirira icio icungirirwo ni mwerekera wa gubutwo wira kwa maabitha 24 aria mandikirwo hindi ya thirikari ya mbere
ya gavana Kĩnuthia wa Mbũgua, na rĩu ajumbe moigĩte ikinya rĩu rĩratacukirio mũgarũ na watho makĩhĩta maga gũcokio wĩra nao mekũhamũrithia gavana Kĩhĩka. Robert Wamaina nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ajumbe mbunge-inĩ ĩno nĩ mehotorete kũrũgamia mĩhang'o yothe ya mbunge gũtigĩrĩra maabithaa 24 thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ mahũndũka wĩra na mĩcara yao yaga kũhutio na njĩra o yothe. MCA wa wodi ya Naivasha irathĩro Stanley Karanja wa Mariamu akiuga mahĩtia maya mekĩkĩte marĩ na mũthingi mwega na wa kũhagũra gavana Susan Kĩhĩka marĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kĩhĩri. Thirikari ĩrĩa yamandĩkire arĩ ya Kĩnuthia Mbũgua ĩroka thirikari ya Lee na ĩno nĩ ya gavana Susan na nĩ ikarĩte mĩaka 2 rĩu rĩ atĩ ori nĩo genius nĩ wathomia katiba arĩa moĩkaine agatũ. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ Kĩnuthia ndarĩ mũndũ mũkĩgu na nĩwe wandĩkanire wĩra. Thirikari ĩyo ĩroka ĩroyo nĩ Lee Kĩnyanjui ndabutirie andũ wĩra. Rĩu thirikari ya Susan nĩyo tũroria atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kĩamũrĩa mweciria andũ handũ ha mwandĩke nĩ gũbuta mũrabuta. Twaiga maũndũ nĩ merĩ gũgĩkinya rũciũ gavana onawe no ũgũkorwo ũtarĩ wĩra tondũ no tũgũkũingata nĩgetha wĩigue ruo. Ndereti ya maũndũ ma bata thirikari-inĩ ya Naikuru ĩratemanirio mũthenya wa ira mbunge-inĩ ya Naikuru nĩ MCA wa wodi ya Menengai ya irathĩro nĩwe Wilson Mwangi wa Jeff. Nĩ twĩtĩte executive moke mbunge na nĩgetha matuĩre gĩtũmi gĩa kũbuta andũ acio wĩra tondũ mabutĩte hatarĩ na gĩtũmi. Nĩ tũrera gavana atĩ kamũira tuwete makinya marĩa turenda kuoya ukorwo ucoketie andũ aya wĩra na kwaga gwĩkĩka ũguo mbunge nĩ tũiguithanĩirie atĩ gũthiĩ gũcoka na thutha kũrĩ mũndũ tũkũinũkia mũciĩ na tũkwamba kũinũkia ũrĩa ũnyitĩrĩire county na nĩwe gavana. Maabithaa ya 28 hamwe na maabithaa ũngania wa magoti gũkũ Naikuru. MCA wa wodi ya Viwandani na Naivasha nĩwe Mwangi Mũraya akiuga na ũmũthĩ gũtirĩ biacara ĩgũthiĩ na mbere mbunge-inĩ ya Naikuru maabithaa ya matarĩ maramũkĩra marũa ma kũhũndũka wĩra. Ũngĩbuta mũndũ wandĩkĩtwo 2014 na kwĩna thirikari rĩu ĩno nĩ ya gatatũ kuma hĩndĩ ĩyo thirikari ĩyo ĩkĩmũconfirm agĩkorwo nĩ thirikari ya Lee Kĩnyanjui ndĩamũbutire ya gatatũ ĩroka nginya ĩramatwara induction na ĩramongerera cheo. Niĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmire ona niĩ njigue ndĩna kĩeha mũno tondũ mũndũ ũyũ ũrabute na ciana he mũndũ wĩna rũni kũingata mũndũ ũyũ nĩ kũmũhe depression nĩ kũmũraga. Tũrĩ andũ amaku mũno tondũ handũ kwandĩkwo wĩra nĩ gũbutwo marabutwo tondũ sheria nĩ ĩranĩire wega mũno. Employment Act ya 2007 mũruti wa wĩra mwandĩke permanent and pensionable ena haki yake ndagĩrĩirwo gũbutwo kĩhorera. Andũ aya rĩ hena arĩa mena marũni maingĩ mũno arĩtwaraga ciana ciake cukuru nake na nĩ tũramenya ũhoro ũyũ na ndwatwarirwo kabineti-inĩ. Hena andũ marokĩririo ũguo ũtukũ na marahetũkia maũndũ maya. Ithuĩ tũkauga ta mbunge ya Naikuru macokio wĩra nĩgetha mathiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Naikuru. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ikinyĩrĩirie atĩ nĩ handĩte kũna thengia mathĩngĩthĩ maingĩ marĩa monekanĩte kũgũmĩra mwahũ ũcio. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩũkĩrĩra na kuorota arĩa maranyegenyũka na makĩria ngwatanĩro ĩngĩ ĩreyũmba ya Kenya Moja Alliance akiuga nĩ athigani. Nĩ ngucanio ciĩkĩrĩire nganja ũhoti wa atongoria ũcio wa gũkanarũgamia mũhũranĩri ũmwe kũng'ethanĩra na mũgathe William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Sam Njogona mwandĩki witũ gũkũ Nairobi nĩ araikio ũhoro ũyũ Kabirũ. Kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti gĩthiĩte na mbere na kũhurutana gũkũ bũrũri-inĩ, ateti a mĩahũ yothe magĩtuĩkania ng'ongo itiganĩte na nĩguo kwĩhũrĩra ndebe. Ni two term si two term. Ni two term si two term. Ruto ni one term si one term. Mwahũ wa mũng'ethanĩro ũkĩonekana gũkorwo ũtekwaria na rwario rũmwe, amu o mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mwahũ ũyũ akoretwo agĩkinyĩrĩria nĩ akahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri. I have faith, I'm confident we will get there and we will deal with this with the requisite maturity, the requisite discipline, sense of restraint and respect for each other's opinion. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ona akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyũrũria ateti arĩa mataranyita mbaru kĩoneki kĩao, ĩndĩ makĩgiritania na mũng'ethanĩro mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩrĩra ateti arĩa maregiritania na ngwatanĩro ya Kenya Moja. The other day they tried to form something called sijui Kenya Moja, but you know God is gracious to the people of Kenya. Before we could go far, one of the people who was pushing that thing was unmasked by a lot of people saying this
this is one of our own. We are the ones who have sent her to spy for the opposition. It died. That is what will happen. Ona kuri uguo mutongoria wa kiama kia PLP Martha Wangari wa Karũa akinyĩrĩirie ũrũmwe wa mũng'ethanĩro nĩ wĩhandĩte kũigana na kũrĩ na ũtheri na waragania mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Tuthiĩte na mbere na kũgacĩria ũrũmwe witũ na mũrango nĩ mũbingũre ona andũ arĩa angĩ moke tũnyitane. Wĩra ũyũ wa kũthengia thirikari ĩno ya kũbinyĩrĩria andũ a Kenya ũtĩngĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe. Ona twaceranirie nĩ kũmenya ũguo. Kwoguo ithuothe nĩ twĩtĩkanĩirie tũthiĩ na mbere na kũgacĩria ũrũmwe witũ. Nĩ inyuĩ mũgatũteithia gũthura mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire Kenya. Kuona wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na kuona nũ ndereba mwega wa ngari ĩno ĩretwa Kenya. Gĩagwetererwo kuona nĩ mwerekero ũrĩa mwahũyũ kũheana wĩgiĩ ũrũmwe wao wa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na watongoria kĩama kĩa Jubilee nĩ manĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra kũnyabaragwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Joseph Manji aroiga Rigathĩ nĩ akĩrũkĩte mĩhaka nĩ kuonekana akĩgeria kwerekeria ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa egwĩka kambeini ciake. Nĩ ũhoro ũrĩa nao aikaria Kajiado maroiga mũng'ethanĩro ũngĩaga ũrũmwe makanengera mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũhotani na kũmũcokia thingira-inĩ wa iregi gwathana itĩna rĩa kerĩ. Wacuka wa Kerie mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kabini. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Joseph Manji orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũhe aruna ake a mũng'ethanĩro ihinda na mweke wa gũtua matua mao marĩ oiki mategũthinĩkĩrĩrio kana kũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Njuge ĩrĩa njũĩ hatirĩ na mũgucanio mũnene tondũ marageria oppose the sitting government. No njĩre Gachagua hĩndĩ marageria kwarĩrĩria rĩ atige gũtua ta Ratha Matiang'i ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũka Jubilee. One, ndagĩrĩirwo nĩ gũkũmwĩra oke na kĩama gĩa kuma Nyamira nĩgetha etĩkĩrĩke. The next thing gũtiga kũmwĩra nĩ kũmwĩra ĩrĩa arĩkaga kambeini yake. Nĩ magacemania harĩa mbere nĩgetha we agoka na DCP nake Matiang'i agoka na Jubilee moranie nũ ũgakorwo presidential candidate. No ti rĩu. Maya magĩũka rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na mũhuhu wa ngayũkano na njatũkano mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Manji agĩthinyĩrĩria kĩama kĩa Jubilee gĩkũrũgama na Fred Matiang'i nginyagia ihinda rĩgakinya rĩa kũruta ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Gũtigatuĩke he mũndũ ũrabehave tarĩ prefect wa andũ arĩa angĩ. Aca, Jubilee nĩ athanĩte mĩaka 10, ũguo twĩ kĩama gĩa kwĩra arĩa angĩ ti kwĩrwo. Mũingĩ naguo matũũra-inĩ makĩgagayio nĩ njatũkano ĩno makiuga wona atongoria a mũng'ethanĩro maga kũiguana matikahota gũtooria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Nĩ ta haroneka Matiang'i arario nake Gachagua akario. Ngwĩhoka no magũka maiguane. No niĩ nĩ ingĩhoya Uhuru ndĩmwendete ũrĩa ndĩmwendete etĩkĩre tu kũiguithania marĩ othe matũhe mũndũ ũmwe tondũ kwagĩa na Jubilee kũgĩa na DCP na no mauti Kenya ĩrehũra nĩkaba tũngĩeheria thoni. Uhuru aige maũndũ make thĩ na Gachagua aige maũndũ make thĩ moke maikare handũ hamwe okorwo hena mahĩtia mekĩte na kũu rĩ marekanĩre. Na Gachagua angĩgeria kũiguithania andũ macoke mwena wa Uhuru no tũkorwo twĩ na kura nyingĩ mũno cingĩruta William Ruto gĩtĩ-inĩ. Ona ithuĩ tũtirore mũndũ ũrĩa ũkũrehwo no marehe njatĩkano ĩno ndagũthaitha mũndũ gwĩtwo Ruto akaingĩra rĩthathi tondũ mangĩanjia gwatũkana thaa ici hau noho tu tamu ĩragĩcoka. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kerie. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Koraire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Matathia kũrĩa Kĩjabi rari Kiambu thutha wa mũingĩ kũhobanĩria andũ atano magĩkwĩrwo ciĩko cia ũici wa transformer. Atano acio manyitirwo kũrĩ thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ marĩ na ngari ya kambuni ya Kenya Power ĩrĩa ĩthũkangirio na njĩra nene nĩ mũingĩ. Aikari maroiga kwĩrwo macokire kũhonokio nĩ anene a kambuni ĩyo arĩa mekinyirie na iyo makiuga matioima aici no ĩndĩ nĩ maabitha o kuma Thika megũtũmĩtwo kũhũra mũriũngo mathaa-inĩ macio ma ũtukũ. Ĩndĩ aikari marenda mandĩkithie ndũmĩrĩri na DCI makiuga transformer 4 nĩ ciĩtwo mwena ũcio matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Thenya na nuthu rĩ transformer ĩno ĩ handũ kanitha-inĩ wa Independent kũndũ gwĩtagwo Matathia. Mũndũ ũrĩa wĩikaraga kanitha-inĩ nĩwe waigua kwĩna ngui nĩ yakũgwa mũno acũthĩrĩria enjona ngari ya Kenya Power na nduthi uma thutha wa ngari ĩyo nĩguo ahũrĩra nduthi itũra thimũ mũndũ ũcio amera marore nĩkĩ andũ othe mauma mbuya njia kugwo
makinya riu hau thitugo makwa ni andu a Kenya Power magari kurumia ngari more mahura rithathi iguru no andu matinora ni undu wa rithathi riu niguo andu mehereria kuga mbu nginya uciaci akihuriro atuika wa guka na andu a Kenya Power ri muru moka nene moka kuga ati matiu maici ati ni patrol mekuhuraga twakirigwo mekuhura patrol kundu kwina thitima na niki maika transformer ini makiria ma ndagika 30 matinahurwo anyway no ngari agithukagio ya Kenya Power komenyekana kinia Kenya Power andu ni meru mejita polisi marita ifari cia Kenya Power to matina uniform maraga kuruta handu akuruta ifari mautire meciga niyo marothokiri iguru haya riu agitumika akumenyeka ati andu a Kenya Power ni munene wao woka witagwo Koriri ni wagwa ni andu ake na atimekumite thika niyo mekuhura patrol mwena uyu ni twera bwana ucio ndocio make sure ni mathuthurio na twerwo tukwandikithia na ona twori kugikite igutha tururugane nginya station iyo tu tukandikithia. Riboti ya Charles Gikuge tuhingire mohoro maitu maitha riri ria thaa 3 njitagwo Muhia wa Maina. Inoro Rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Rebororo ni taifuku, taito ni mombi. Itu doe demonini, doe koligire nako. Otire dhawara itagere hade konelege. Domo iga kariga tene, no ni kuiga kavatene. Oye oi mombi, ne holire. Tukio dhaka wakimerera nikiwa fashioni. Nimisanga muno riria warugaga ta maito. Turi uwa kimenyu ile ongekera baba gitu. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Dirida liganero riria ndakwarageria ugicora gande maitho maiyuri pethoni na ndarora maitho maku thiini ndonaga future uri utumenyaga rukiera kana rukihacika oiye oi mombi ni warire wathukio thaka wa kimerera nikiugo fashioni nimisaga muno riria warugaga ta maito turi uwa kimenyu ile ongekira baba gitu ewangai mofa orekia avocado yene nogete nigweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni mbuhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie saria muthenya ukengonie yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie saria muthenya ukengonie nitiguaga kwendana ringi ngaigua kuhikania no kaundu gekirwo ringi ngaigua ndirunire ta ingikomithi suicide no ndaririkana ndoitu aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de DJ Mac George in the mix. Dini wa bere kwenda no na kwenda na tima etio no matiko ne moigaga na magatara twelane na
ndire kininira kimena ndoito na rata ona ndiendaga kumona kigeria tumugukenia aende tiondo padore agerode ngugationdo padore agerode Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 25 nĩ DJ Mac George Musapiri. Rĩu kuma hau tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria na reke rĩu twambe tũingĩre kũrĩa kwa andũ metagwo Bear East Africa nĩ kũnyoka bi gũtũtwara moja kana Nĩgwe bakũingira mbere. Okay, tutware mbere. Tũrĩkie tondũ rĩrĩ nĩgetha mũndũ kwendaga ona gũthi kwa Bear rĩ akorwo na tũbeca nĩ hĩndĩ ya kũgũra mbegũ bataraitha andũ marĩme na nĩ tũrabatara mbeca kũrĩa kwa mbere no ũheo nginya mũigana wa ciringi 100 thimũ-inĩ yaku ũtũmĩrwo na mũbango-inĩ wa M-Pesa. We ũkũbatara gũthiĩ download Berry app wamba wa download thĩinĩ wa Google Play Store ona kana App Store. We ũtuĩke atĩ nĩ wakorwo wa download na nĩ ũgwĩtungatĩra 24/7 nĩ kuga anytime ukaheo rũni rwa nginya 100,000 nika ukwamite ni bithi ni toguo turauga urenda indo cia kugura mbego nigetha ukahande riu ni kurite migunda ni miega ndukae gutigwo na thutha. Riu Berry ndikoragwo ikithoma contact kana ndumiriri ciaku ona kana makoya makambia kuhurira andu. We niwe mubanganaga ukariha gatagati uria muiguithanitie. We riu wena woya thimu yaku ni ukuriha gatagati ka mweri umwe kana nginya riria ukuga no ririkane kindu kira gibataranagia no ID number yaku na M-Pesa statement makamenya megukuhe mbeca cigana nigetha nayo gatuika ati ni wa akorwo ukihuthira mbeca iria ukwendaga. Neho kwamite ni kaundu kariko ka emergency ga gukora riu kibange kuria kwa Berry app na turakwira Berry more cash more life. Bas riu nawe muthikiriria hatiri undu tanganja ihinda rĩa mahanda nĩ ikinyu na ihinda rĩa mahanda rĩgũkinya. Twendaga kũhanda mbegũ cia mbembe iria ingĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩgĩa na magetha maingĩ, na nĩkĩo tũkwenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ metagwo Bear East Africa. Na twathiĩ kwa Bear East Africa tũgũkorwo tũkĩhanda mbegũ cia mbembe kana mbegũ ya mbembe ya mbere ĩ haha. Ya mbere ĩtagwo DKC 9089 kuma Bear East Africa. Ĩno nĩ mbegũ ya mbembe kũraga wega na ĩgakorwo ĩkĩmachua wega. DKC 9089 no ĩkũhe makonia 40 nginya makonia 40 o ĩka ya mũgũnda. Tũrari horo wĩgiĩ 1200 na 1700 meters above sea level. Ĩno nĩ ĩhotaga gũkorwo kĩmũcakwe kĩihũria mbembe to ndiũkana nĩ wahingũra mbembe ũguo ũgakora he kabebe kamwe ke haha getũmĩtaga tu mũcau gwitũ tũwĩtaga mũcau heri twarĩke ĩyo yarĩ ya mũnyau mũcau ti mũcau nĩ karĩa rĩrĩ gatarĩ gakũrũ. Bas rĩu rĩ ndũkuona mbembe teo kũrĩa kwa DKC. DKC 9089 nĩ mbembe njega na nĩkĩo ndĩrenda ũhiũke kũrĩa wendagĩrio indo cia ũrĩmi ũgũre mbembe ĩno ĩtagwo DKC 9089. Na mbegũ ĩno nĩ njega nĩ tondũ tugaga ũcagũre DCAB chagua ubora. Tigĩrĩra atĩ nĩ wa confirm DCAB kana mbegũ cia mbembe cia DCAB ciina sticker ya KEPHIS na ningĩ no hote gũkorwo ũgĩscan ũkĩhũthĩra QR code ya Farm Rice application. Horo makĩria thiĩ kũrĩa kwa kana aria na Bear East Africa representative namba nĩ 0741 282 467. Download Farm Rice app thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra nene mũno. Nĩngwenda tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa tũgwĩtagwa Citizen Duka na kwa Jipange na View sasa. Citizen Duka turaugire utiga gutindo kĩgio kuĩte mĩrigo rĩu ona ndũramenya nĩ nakũ rarigo rĩu ũgwĩka atĩa nĩ taũni nĩ kurire ũkuĩte mĩrigo wĩna mwana rĩu ona ndũramenya ũgũte indo kana nĩ mwana ũkauga ũgĩtige mwana bara mau mothe rĩu ũregia nĩkĩ. Turakwĩra kũrĩa gwa Citizen Duka wona wathiĩ ũrĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ũingĩre gwa citizenduka.com ona kana download app ya View sasa cagũra indo ũcagũre kĩrĩa urenda. Citizen Duka rĩhĩra ũcoke ureherwo nginya gwaku nja na no thogora wa ciringi 200 tu we matura marĩa me Nairobi ona kana kũrĩa kũrigicĩirie. We nayo urenda mbeca nigetha maũndũ maku magĩre nigetha ndũkae kũrwo nĩ mĩeke ĩno ũrabatara gũkorwo kĩrorera thinema iria irehetwo na rũthiomi rwaku na urerorera atĩa. Urerorera na njĩra gũtuĩka atĩ kũgerera kũrĩa kwa Jipange na View sasa ũkuona telenovelas wone blockbusters oro ũndũ ũmwe na mathekania ta makano yota
ũhotanĩre 50,000 500 ona kana 2 million 2 millions no ũrĩa rĩu igũgũteithia. Imagine ũingĩraga kũrĩa gwa paybill namba ũgekĩra 724,177 account nĩmĩkĩra namba yaku ya thimũ ciringi 50. Ũrĩa ũrona video ici ũragĩa point ici nĩcio irathiĩ ikĩongererekaga nayo kaingĩra draw-inĩ na no ũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani. Hatiri ũndũ ũngĩ na niĩ ngwenda kũingĩra ndagĩka oro ĩmwe tu ngũingĩra kwa MyMobi. Maũndũ matigakũritũhe kana matigakũritũhĩre kana makũgũmĩre. Mwana ndakarware oro ũguo ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩtigakinye ũtarĩ kĩndũ. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũgũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku tu. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikoragwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku ya guoko. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# o rĩu tukusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama uko sorted hihinya *531# o rĩu. Harĩ rĩrĩ ngĩũrũraga gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria rĩ kamwĩra tũiguĩte mathako harĩ mũirĩtu ndĩracemanire nake wĩtagwo Easy Wanja. Easy Wanja ndiũka nĩ mũĩ aca aĩkorwo nĩ kũina ndiũka nĩ kũina oi nĩ kũina beautiful voice on point. Angĩkorwo mugaga matu-inĩ ũguo nĩguo gũgakorwo kũhana rĩ nĩtũgũthonga nĩ tũgathiĩ. It's a beautiful voice, angelic voice. Niĩ nagweteire-inĩ rwa ndaci
acha nĩ rwa instrumental ũrĩa rwambia rĩ rwahana tarĩ rwa mũgithi nĩ mũgithi wa Ngai. It's a beautiful song, a version ya Samikei niwe mwene rwĩmbo rũu. Niwe mwene marĩtwa nĩ maingĩ marĩa baba wanetwo rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria wahea nona rĩu we nĩworire kanitha mũrũ wa ithe witũ ta igwe rĩu mandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩguo nyina wa nĩguo mũtumia wa Loti mũtumia wa Loti na mũtumia wa Ibrahimu koniho nareke ngwĩre tondũ ndikwenda gũkwĩra ũndũ wa mandĩko ũmahoro nĩ atĩrĩrĩ mutige gũtuanĩra cira nĩguo mũtukana twagĩtuanĩra ha nĩgũkũnjĩria gũkũhunjagĩria ũgakĩhunjĩra rĩkĩ no akwendera batara kĩhunjio gĩaku kũrĩa nĩ ũrĩikaraga kwa Ngai ũrĩgũaga mande gũkwandĩkĩra rĩu reshift wega wakwa ũkagũa mande wega waku nĩ atĩrĩrĩ nĩtũĩ no ũgũaga na no tagũaga we know we nĩtũĩ tarĩu thaa ici wĩkĩmera-inĩ kĩa Ngai tondũ wa karũgendo karĩa ũragererio nĩ Mwathani wetereire ũguo hanini ũguo ũhone tũrekania na Ngai ũcoke rora nginya ũrĩa ndahũra ndahũra karũgendo gwakĩrutĩra ngono gĩkũcoka ndahonokire rwĩmbo nĩ ndawa rwĩmbo rũtirĩ mũndũ rũhĩtagĩria rĩu rĩ ndĩrarombe by the way ũrĩa gwĩkĩrwo gĩtambaya mũnene aca ndirenda tarĩu ngwĩria atĩrĩrĩ tahe mandĩko mau ũrathikĩrĩria kiugo ũrĩa ndauga ndwenda gũthikĩrĩria we nawe ohwo ithe na ndũrĩ na mũtwe waku ohwo ringwo kĩnyamũ mũthuri chuka sana wewe utafute mtu mwingine wa kuongelesha vile unataka nitakutoa hiyo kofia ukoruta kofia huko ushambe niona ta ingĩcamba atĩ nĩ tũraini uhana mwanake ũrĩa wĩinaga na waithaka etagwo atĩa ũrĩkũ toothpick wa mũkogora acha mwanake ũrĩa wa mathĩna kabuda waithe ũhana kabuda mwene indo na nona ta ndĩrakĩmaka ndĩrĩa kwĩrire rĩu maũndũ marĩa wĩ kuma wamera nderu na yauma mbu ĩmwe rĩu ona ta tũraigananire kuria ndwambe umie mbu nginya kĩrĩa mwena ũyũ ũngĩ no rũbuĩ rũu rũmwe nĩ rũrakũheire audacity ya gũtinda gũkũ ũkĩndica ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ kwĩra andũ ũngĩ tica yangĩ barabara ĩrĩa ũgerete rĩ barabara ũgerete rĩ nguonete mũno ndĩrakwĩrire kuma rĩrĩa wenjirwo wecirie watuĩkire mũthuri tondũ rathiĩ Kĩnyũthi uko mbali sana na uzee bwana unajifanya mwanaume sana nĩ Tuva wa mathako safi karibu hanyũke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigen faida tupu ciana cia ndigwa mũciĩ-inĩ wa familia moja ũrĩa ũrĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ cigĩte na mweke wa mwanya wa gũbundithio mũthako wa karate nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratindĩte na ciana ici na araharĩrĩria riboti ĩno. Mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa familia moja nĩ kuo tũrakora ciana cia mũciĩ ũyũ cirĩ dojo-inĩ cigĩthiĩ na mbere na kũnora wathi wao thĩinĩ wa mũthako wa karate. Daniel Mugo akiuga atĩ agucĩrĩirio nĩguo kuona nĩ arĩkĩtie gũkũrana moguni maguo. Ndeithĩtie mũno tondũ my concentration no okorwo ucio muthako nĩ ũteithagia mũno okorwo wĩ mũndũ ũtoĩ concentration nĩ ũgũteithia ona nĩ ũteithagia ũgakorwo wĩ na discipline wĩ na respect tondũ wathiĩ na mbere na gũthoma nĩ ũgũkorwo hakiri ciaku nĩ focused na kĩndũ kĩrĩa ũrerwo okorwo kwĩna kĩndũ kĩnini kĩragũthumbũra woka haha nĩ ũgũthaka ũriganĩrwo okorwo mamu wanyu kana baba wanyu nĩ egũthumbũrĩte ũgoka ũgathaka ũkariganĩrwo marĩa ũgwĩkĩtwo. Thengia ya kwĩgita maugĩte mũthako ũyũ nĩ ũmateithĩtie kũgĩa na gĩkindĩrio nginyagia kĩrathi-inĩ na oho kũgacĩrithia nginyagia ũgima mwega wao wa mwĩrĩ. Ni mwanafunzi wa taekwondo. Tulianza taekwondo 2025. Huu ndo mwanzo, ndo maana mnatuona na white belt. So taekwondo inatusaidianga tupate discipline, tukue na respect na tukue flexible na bado inatusaidia tukue na afya njema. Kama umeatakiwa lakini si tunapigana kila wakati. Inatufunza tu disrespect na kujihandle juu hii ni kujicontrol na pia kuboost that self esteem. No ona gũkĩrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ugĩte atĩ ciana ici ciranjirie gũbundithio mũthako ũyũ nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega na kũrĩa magũmĩirwo nĩ moritũ ta ma wagi wa nguo gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ ta ũrĩa Betty Mwaura mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ aratarĩria. Ndĩciria tũragerera thĩinĩ wa mũthako-inĩ ũyũ
ni uniform ni wana hata mwanake ucio uma haha munene haru uniform yake ni kanini na bado no twende mwarimu trainer uriukaga o muthenya nayo ni ra need resources kwa wingi agrifotra metha tufa mathako kuma familia moja Gatũndũ ya Rũgongo nie njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nao mbeũ njĩthĩ na arĩa nĩ athaki akagi matũra-inĩ ma Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua no mathiĩte na mbere na kũria thirikari nene na ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra nĩ ciahingia ciĩranĩro cia gwaka iharo kaunti-inĩ ĩno. Patrice Simbili niwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Ndawino njithi na aria aingi matanahirwo na iheo mwanya cia mathako kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Ũũ nĩguo matarĩirie kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Dr. Moses Kiarie Badrisha kũmũrĩka na kinyi mathĩna marĩa maragũmĩra athaki mũno wa iharo na ũkũria wa taranda ciao icagi-inĩ. Menda maũndũ magekĩka nĩgetha tũkona so kwagĩrwo maũndũ na maũndũ matirĩkĩka. Kunete andũ meku mathaka mũbira mwega mũno angĩ matirĩ mũndũ ũngĩmamenta ũguo twagĩrĩire kũhoya atĩrĩrĩ thirikari ya county through the honorable governor witũ Kiarie Badrisha oke thondeke iwanja mararia ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ na mathako ĩthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na gũkũmithio nĩ kũhonderera ũruti-inĩ wĩra wayo. Ngaripota Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njeta coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngige Faida Tupu. Thaa inya itigarĩtie ndagĩka 20 twathiĩ rĩu kũhanda mbembe mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Tũrenda kũhanda mbembe ĩgwĩtwo DKC 833. Attention kũrĩ we mũrĩmi wa mbembe na tiwe ũrĩmaga ũyũ nĩ kũrĩmĩrwo arĩmagĩrwo nĩ mũthuri wake nĩ tũmũhete gĩtĩo nĩwe mũrĩmi number 1. DKC 833 kuma kwa Bea East Africa. Haha nĩho tũcaragia irio na njĩra njega. DKC 833 ũrakorwo kĩgetha makonia 34 nginya 36 800 to 1200 meters above sea level. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ ĩtiragia kũndũ gũtarĩ na mbura kana kũndũ gũtarĩ na ũgunyu na mbegũ ĩno nĩ hybrid na ĩkũheaga magetha maingĩ nginya kũrĩa kũronekana ta kũrĩ na ũritũ wa maĩ. Ririkana Nyox mbembe ĩno turahanda ukwenja irima rimwe wikie mbembe imwe nĩ kwenda ngeheri twera tuhande anga ithatũ irima-inĩ rimwe nĩ imwe moja irima rimwe o imwe irima rimwe o imwe irima rimwe uhote guikara wega. Chagua Decab, chagua ubora no tigire na wa confirm ati mbegũ cia mbembe nĩ kuma kwa Decab na to ũguo tu ciina rori kana ciina sticker ya Kefis na ningĩ ũngĩenda kũmenya makĩria no scan the QR code ukihũthĩra Farmrise application. Horo makĩria nĩ wega tũgũtware kũrĩa kwa Bea East Africa mũrũgamĩrĩri wao gũkũ etagwo Bwana John Wachira namba 0741 282 467 0741 282 467. Download Farmrise application thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩka maũndũ macio twakwĩra. Twatigaire ndagĩka 18 nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkia ndũmĩrĩri ĩno. Nĩkĩ gĩa gũkenia ũguo mũnene? Atĩrĩrĩ na ngũkwĩra atĩrĩrĩ ũcio ũkĩrĩmaga mũhũrĩre thimũ. Ĩ nĩ mũrĩmi njorua nĩ tũmwe. Na ũgĩraga mĩtungo ya kĩmbembe cia mĩtungo ciake. Ũheagwo mĩtungo nũ? Ĩkaĩ waheire mĩtungo na kĩrĩa? We ũranjambĩria wathũkĩria rĩtwa nĩkĩ? Waheire mĩtungo na kata mĩtungo ĩna na ũtakĩendagia mĩkohoro. Atĩrĩrĩ we ũroka kuga ndĩ wagĩrire mbembe kwao. Atĩrĩrĩ mũnene. Mũciĩ nĩ wao. Baithe kari cia rĩbcia mbia cigana mĩtungo ĩyo? Inde hawa gĩtũmbũra na cingiri ka mĩtungo kari ya mbia cigana? Nĩ wenda kwambe kũrĩra mbeca cia Royal Media warĩhwo kĩmenyithia arĩkia mũndũ wĩna biacara njerũ Redwood atĩ mũrĩmi ũrehoya ucoke mawage kũmũimenyithia iria arabatara. Ndenda rĩrĩ mĩtungo we mũtungo uma mbia cigana ciro ciringi 40 times 4 ndakuheire 4 waheire mbembe 4 mũnene ngai mami maheni gakunia gaka tugũra supermarket kangĩgũra mbia cigana kuria na mbembe nĩ ndĩrahandire rĩngĩ ndikenda ndũkanahe karwe ũndũ ũragia ayu the one tukara ũraria atĩa ukarahe mbembe icio ciaku ona we wahũraga ngari ũkagĩra mbembe nginya cia gũthĩa kamũtu gathuri ucoke ũnume
ndakwire cia na ngigutwira tuthukuma ati tigarerie na ngikiahurira mwaho wa irigo ucoke makorobia mahenania makorobia bari kujoka fuirigite kuheri tikwirega gukuhe ni nguheaga acha no nduheaga makorobia kuria manike itakuheaga gutire ngina gathenge woka gukwajambiria wacha gutire kindu kiria na yale onaga tuthenge twako tugiciara tutatu kindu kiria wendete kuhe biu ni bebe na wahire bebe cigara ciara inya ngai makuria nwe kanua kau niko kareire mbegu uria Mike riu munyeto mutumia na guthikire auga ni waheire irigo akiriguo oja akoria ndatwarire ku wewe kuri twaraga waheire makorobia no na ndirakiona ni rareherwo nginya mabuku to ko niko gitwara mbembe ikawa arakara munene ni ndathianite cia mucii na niwe ukundengera kindu kirandeithia handu hau ndegere ibuku rihe mathe ugi urandehe umathete ugi miaka igana turi ona yani ita umathete rike urandisa ona mumu mathi umurehaneri mumathire athiete ko kunene mahoro ni atiri ndona kenyo ni ibuku ri munene pole sana ndaraka ni bebe tondu waheire bebe inya riu urenda kwira andu ati ni waheire bebe na ciari bebe kuria waheire 4 ciari kuria ni uri rwara njui kuhona kamonde wethi ndukorwo wi hoka rimwe gakunia gaka tukuraga supermarket ri ungikirwo bebe ri cithihura bebe cigana ona cingithie muno cibatie cithie 5 maximum. Thank you very much. Inyanirerio ginya kenda utaruka gataro kamwikaga shopping na tukunia turiku tigana kamonde kana wenu we muhoko wa inoro wa mahoya tiga kumurutira mikana umenya wenu uhenania muno umenya no ko kandumira na ko murigo wa iratu tukohoya bebe irio 4 kamonde gugucambia na ngai atigwa ari o ngai munene ithindi kuye ni urenjirwo riu niu turahanana ndiretwa mundu rumwe ndiretwa mundu rumwe muno unajifanya mwanaume sana wewe Tatu dama muthuri thaa ikiroko tumemenyana na wewe tugethi tukahande mbembe thitha inya na etigarĩtie ndagĩka 15 awe areke tukahande mbembe kuma kuria kwa Bea East Africa na Bea East Africa mena mbembe maita meri hari mbembe haha igwitwo DKC 9089 shagura DKC 9089 kuma kwa Bea East Africa ino ni kuraga wega na tamenya nyoka vira kuhe makonia 40 nginya makonia 44 andu aria marahanda kuria kwina meters above sea level 1200 to 1700 ni kuheaga mbembe njega ni ihuragia musha kwena toguo tu wewe ndete mitungo wewe ndete mbembe cia kuhehia sharia DKC 9089 kuma kwa Bea East Africa wena orenda maundu ma biashara mbembe gwitiria maundu maingi sharia mbembe no igwitwo DKC 8033 irakuhe 34 to 36 bags oeka muthikiriria na ningi riu turamenyire ndeto njega ya kuverify kana hihi mbegu ciaku ni ikinyanĩirie ikiro kana cina sticker ya KEFIS toguo tu no scan kutukira QR code Farmrice application horomakiria hora 0741282467 download Farmrice application thini wa thimu yaku ya Android ni tondu wa githomo kiega kigie bebe no uguo niguo maundu mari muthikiriria na no tukiende maundu makiagire rucini rwa umuthi niki gwathie urakerio ni tuthenge ni majirate duawe murata kwa no raraga ukithio tuko ukianagira ritore kwa tuthenge twako no ndu thenge ni ukoragwo na tuo munene ndu ni hatiri bata wa kuhenania no ngati ndakuhe bebe kai waheire inya ndakuhe nguo video ngatuendi muthenya ucio na nganyitithania na kau auga gari kanyitithania ndi makaga bebe kitu ya kushinda ati ukira munini ndakuheire mbembe yo hete kiti kapani nguheaga mbembe uhete ki ki alright ndakuya kuma umia mbui igiri basi antura igananire very good tuthiete wega uremenya atiriri ngikinya kwenja muthuri ni urete githaka pole sana ndiamenye wambia gukuhiriria miaka ndona ukiuga kanyamu gaka kagwatio no uga kahorio hiko ciothe ni kahoragio ni kiria riu umenya ni gwithia njithiite niguo
ya kwa nani unaona niye nijitikagira ona lecturer ule some WhatsApp ni notio nisikiria unaigwa na wajikia ligi ya ma professor edi basi ezi anacha waga tuthenge yakuria atiriri miaka yaku riu ndikijite ya guthiaga maruga ma mohiki mahiki na maruga na niga gukoraga we muci ri ndari we woka ukena tondu wa guthii ndugathirwo nawe Katobe tuthie kura kwa road safety muthikiriria ni ngwenda tukurikania ati team showa nimeguka na nimegukwareria umuthi mena ndeto njega cia Safaricom team kuihuria umuthi mena ndeto njega cia muthaki kana mundu wa jipange ugo wikare hau na team ati kuna jambaya sana Githurai gari itirathi ona hanini tumoririe dio niki gukiri hau mbere hi fota harwe sambu ati there is crazy traffic aria maroka town pole sana niki kurathi nitwiro andu hau Kasarani police station no he muthuri ura murata waku mu borithi etagwo atia oyo munyitagwo mu akamwira muhorire ni ndi wagani wa fair dirire yauga ati uga nyejetwo box waragia atia dada ni ana gikonyore ndohara the same WhatsApp group ohana riri ohana karishi mataro megi ugiteri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Kwaga gukoma toro wa kuigana ona minoga ni gitumi kinene muno kia mitino miuru muno barabara-ini citu. Materefari ya marutaga wira na ngari cia gukua mirigo ona andu na mathiaga ng'endo cia kuraya kaingĩ nĩo mekoraga thĩna-inĩ ũyũ. Arĩa mamandĩkĩte nĩ tũramũririkania atĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ ndereba nĩ arakorwo na ihinda rĩa gũkoma wega na akahurũka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo twĩtheme ũgwati na tũnyihie mitino barabara-ini citu. We ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nijue wanona andu mehakite kindu gigwitwo matumbi, uki, kiruma, makahako thio kana makahaka njuiri. Ucio ni mundu utekwenda migutha, ukoragwo akihuthira indo ta icio guo nigetha ngothi yake igaikaraga iri ndumberie ni njororo no ndiraikare gikunjagwo undu ingituika ni yagia migutha. Indo icio ni cia goro na cia bata ona waciona. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Ngetha inya tigaritie ndagika mugwanja ceceni hakuhi nawe thaa cia kuinuka riu. Karibu sana mundu gwitwo wa Karindi. Wana atia? Mama na how are you? Good morning. Niko sawa? Taria. Mambo. Taria Kamode. Hello there. Very good. Asante sana. Muko sawa? Sana. Ndiamenya niki microphone ino waria waria no egathie thi.
ndiamenya ndaigua waria athie thi. Karibuni sana. Asante sana. Ayeni twakinya tiga kuga ni twa kuga ni tu tukijire ni todo wa kuihuria haria forte ni forte Yo turathi nginya shima atike turia bera igire uyo wakinyire uko 741 na ndamwona akihaginya oxygen live utuoneire ko tondu tuma mwena-ini ni tuma live no atkihagire haha no nganyuma guku acha no ni aurire ajira nyona ngihaginya oi ni moral support makaroka magina kena thamo ehuro ngo ona ngikuhagi na ndio kena nginya thamo si makamode uyo muririe brother nginya gakima na niwe ni mamenyete gukuaga ithe ni the problem mafundi ni makuaga irio iyo na cikiria cibini cibini ni tukuaga tukuaga gatheri ni tukuaga gatheri ndio wa kuhiuhia ndio wa kuhiuhia rĩu nie gukatete muge ati kuhiuhia ni wira mutikanakia tucoke tuthie iguru ngai uge tutiagirwo ni kuria irio hehu ukorwo mari mahitia guthukia hekaru kumeya irio hehu hekaru wahe hinya bari nginya kwa ngari Dio kana muthi maguru na matinoga na muithikiri ate muithikiri atigwa wira muritu gukira kiria ithe muithikiri ndukunoga mayani ko bagithie kuhujia injiri nginya kuria ngari batirihaga mayani ko magithie kuhujia injiri ni magwire na maithikiri sabatu awire makiguthoma kirigo Erekanio kiamba gutaruka Johana igiri gataruka ewe tugathi kumetha borithi matire kuo marikekire makayandå arä a mego marithia matinoge na matirä ringäkagä nä arä amakorire Kikuyu hospital no njåria atä boreke tå rä kie magåthirwo nä ngari na yora na gå tengeria no wä ra kamå ithikire okaga gä thie gä tago gaikia magå thä te thä nginya må buto wa mayani ko gatarå ka haa othe wagetha ngari hana karinda niä ndä renda logic ya rä rä niä na wakarä ndä tå hå thä re ngari na tå rä he bea inyuä må hå thä re må ithikiri no wä wä ra nä inyuä tondå na kwendia tå twahå mbeca mwä rä wanyu ndå nanoga kå noga mä tåranoga tå getha ngai må kathimä ro rå gendo na kilomita tarä u mandå arä mathiä na maithikiri rä ngai nä akamaririkana ä ndauma njabi nä ngathiä gä thabai kå ndå gwetagwo gä thabai nä kwa Jeff kå raihu piå wathiä rå cinä tå ma tha 11 ya rå cinä tågakora makiuma ranji rä u må gå thoma gä thomo kä a hwainä hanini må kå re ikinya tha 5 cio tukuri mugakinya muci ucoke ukaga muoyo kamode mama maridi kana muhunjia hunjitie ri wi mugacu ado ni meigireire ndio ni gutari kanitha itura ria kwanyu to nyona ingiaga biti ndonyaga ACK tuthia kwarahura ugathi kwarahura kanitha itura anyway riu ri andu mathome kuria mathomaga na matigere na kanitha cia andu na andu matigio ukombo wa ndini niguo aratutwara kuria gicua-ini tugathie Shakahora tugakua ni arugano ru ria rukwandikitwo mundu cio kwandikite maundu mothe aigaga record ya maundu mothe andu aria makua wakua ciana cia kwa kuithia ahora mutumia akandika dini ni githina kio muno it's in the newspaper kuria Shakahora na to dini ona unduire uria mutukene mahinda horo cio turaikara tukiugaga guku andu marahenia andu ati nigetha ngaki angandu ni na wakarindi ni mutiri hard nyuye nduri kurigana na githomo kiu haku acha ona hakwa wamenya ile kokonde acha usokete kuga kiroro manyambo munene kirotherema kiroro manyambo nage ko ana pisa supu aya acha matigiwa maundu ta muruta riona mwimenyerere muno by the way kwina andu marahingisha andu guku
na hari mutumia turaragia nake mzee turaragia nake akanjira ati andu marathi na ngari riu ati marathi na mburi cie buti kwa mburi buti ile bibi riu karigagwo niki mutigaetikire kuhingicwo marathi kuruta mburi eni andu ethe ta ithuĩ biũ atĩ rĩu nĩ tũratara aciari aitũ na maguka maitũ na macoco ta rĩu ũkangora atĩ nĩ ndĩ mwano ũgĩkunũra baba wanyu eni atuĩke mũthuri ta rĩu niĩ ingĩthiĩ thaa ici ũguo thaa ici rĩ na baba ndarĩ athiĩ rĩ rĩu nduĩkaga mũthuri mbere ya baba ũcio nĩ ũbuguthi mũru mũno onacio nĩ ũnyamũ ĩno ke tũikare oro ũguo andũ memenyere kwĩna ciama njega na nĩ kũrĩ na ciama njũru na icio njũru nĩcio nyingĩ na ta rĩu mangĩona video ta ĩno rĩ nĩ marumanaga mũno hau mũno no ndamerire atĩrĩrĩ ndikatiga kũmera ũhoro wa ma bas ũguo andũ memenyerere na nĩ tondũ inyuĩ mũratigĩrwo bũrũri ũyũ rĩ mwimenyerere mũno nako karega nyina rĩ gatihonokaga o uguo mũreka maitũguo rĩ nake akarĩrĩra Ngai rĩ tũrigwa barathi karudi tũguka mũgambo wa mũrĩmi gwaku ndutige kwaria ma ngoja nĩ ngwenda kuona thenge korona mzaa yake akigetha marigo nyokabi akayore kiara gĩa kũnoria mũno na niĩ ndutaga mahatha rĩu nginya mbũri nĩguo mũthuri ndukanahenio nyokabi ndĩrĩ ĩraruta nyokabi no wa kamera kuna ũrĩ wamwona handũ akĩhanda mũthuri ũcio nowe ũhandaga na ndarĩ handũ alafu wamũria akagora atĩ nyuma thutha wa kamera nĩ ngwambĩte kũgetha nyingĩ ndarĩ wĩra aruta nyoka nĩkũrĩkana ndatemetwo gũkũ njũkĩte magethete mbembe nĩ tondũ wa rĩrĩ atĩ ũkĩgetha mbembe tondũ wahutio nĩ mĩbebe rĩ atĩ nĩ aratũnda kwanza ũratũnda tondũ ũmenyerete nĩ kũgetha iria ngũrũ iria hande nĩ ũngĩ anyway thaa 4 cia rũcinĩ mũtumia ũcio nĩ mũtumia mũrĩmi bye bye mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ mathaa ũramenya rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria kĩama kĩa Jubilee nĩ manĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra kũnyabaragwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Joseph Manji aroiga Rigathĩ nĩ akĩrũkĩte mĩhaka nĩ kuonekana akĩgeria kũingĩrĩra na kwerekera ũrĩa ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gwĩka kambeini ciake, na nĩ ũhoro aikari a Kajiado maroiga mũng'ethanĩro ũngĩkaga ũrũmwe nĩ magacokia mũtongoria wa bũrũri William Ruto kana kũmũhe ũhotani na gũcoka thingira-inĩ wa iregi gũtarĩ no cindani mũnene mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kabi-inĩ Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo Joseph Manji orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũhe aruna ake a mũng'ethanĩro ihinda na mweke wa gũtua matua mao marĩ oiki mategũthinĩkĩrĩrio kana kũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Njuge ĩrĩa njũĩ hatirĩ na mũgucanio mũnene tondũ marageria kũ-oppose the sitting government. No njĩre Gachagua hĩndĩ ĩrĩa marageria kwarĩrĩria atige gũtua ta aratha Matiang'i ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũka Jubilee. One, ndagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra oke na kĩama gĩa kuma Nyamira nĩgetha etĩkĩrĩke. The next thing gũtiga kũmwĩra nĩ kũmwĩra ĩrĩa arĩkaga kambeini yake. Nĩ magacemania harĩa mbere nĩgetha we agoka na DCP nake Matiang'i agoka na Jubilee moranie nũ ũgakorwo presidential candidate. No ti rĩu. Maya magĩũka rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na mũhuhu wa ngayũkano na njatũkano mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Manji agĩthinyĩrĩria kĩama kĩa
kia Jubilee gikurugama na Fred Matiang'i nginyagia ihinda rigakinya ria kuruta uria ukang'ethanira na President William Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2027. Gutigatuike he mundu ura behave tari prefect wa andu aria angi. Aca Jubilee ni athanite miaka 10 uguo tuikia magia kwira aria angi ti kwirwo. Muingi naguo matura-ini makigagaio ni njatukano ino makiuga wona atongoria a mung'ethaniro maga kuiguana matikahota gutoria githurano-ini giukite. Ita haroneka Matiang'i arario na Gachagua akario ngwihoka no maguka maiguane. No nie ningihoya Uhuru ndimwendete uria ndimwendete etikire tu kuiguithania mari othe matuhe mundu umwe tondu kwagia na Jubilee kugia na DCP na no mautikenyere hura nikaba tungieheria thoni. Uhuru aige maundu make thi na Gachagua aige maundu make thi moke maikare handu hamwe okorwo hena mahitia mekite na kuuri marekanire na Gachagua angegeria kuiguithania andu macoke mwena wa Uhuru no tukorwo twi na kura nyingi muno cingiruta William Ruto giti-ini. Ona ithuĩ tũtirore mũndũ ũrĩa ũkũrehwo no marehe njatĩkano ĩno ndagũthaitha mũndũ gwĩtwo Ruto akaingĩra rithathi tondũ mangĩanjia gwatukana thaa ici hau noho tu tamu ĩragĩcoka. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo ngĩtwo Bacuka wa Kĩarĩ. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga na aciari arĩa ciana ciao ikoragwo irĩ na thĩna wa mũkũrĩre wa tombo kana cerebral palsy kuria mwena wa Kĩrĩnyaga maroria thirikari marũmbũiye moigĩte marenda gũkorwo kũrĩ na thukuru wa mwanya kũrĩa irĩthomagira nĩguo gũciarahũra kĩmĩikarĩre ota ciana iria ingĩ. Nĩ Johnson Mũrĩithi mwandĩkĩtwo kũu mwena wa Kĩrĩnyaga ũratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Mweri wa 10 mwaka nĩ kũririkanaga ciĩgiĩ mũrimũ wa cerebral palsy ũrĩa ũnyitaga ciana igĩciarwo na aciari magathomithio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrera ciana ici. Nĩ hakinyĩte handũ nginya therapy ũkerwo thiĩ ũthimithie mwana kiro ũkarĩha ciringi 100. Mathĩna arĩa tũbĩtũkagĩra thĩinĩ wa ciana ici citũ cia cerebral palsy nĩ gũkorwo ciana ici citũ iriaga special diet. Maita maingĩ makoragwo na conversion me nyũmba rĩngĩ tũkamatengeria mathibitarĩ na gũtirĩ ndawa. Aciari makoragwo marĩ na ciarĩre na thĩna ũyũ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ manyitanagĩra na gũkũngũĩra mũthenya ũyũ gũkũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoragwo makĩbĩtũkĩra. Diapers nĩ tũhũthagĩra o mũthenya reke tuge nyingĩ mona mũndũ ndahotaga mwana tocie gũtinda ũguo mũthenya mũgima wĩkona kĩbarũa ona atindaga ũguo no wonire ndangari na kũu wohe mwana ũcio. Abuni nĩ twagaga gũtirĩ kĩndũ tuonaga no ũmĩharukirie maĩ-inĩ nigetha ũmĩanĩke. Mwana ũcio no nginya ũmũbe kĩndũ kina binya nigetha bote kuburana na ndawa iria arabuthira. Ndungibota kuthi kibarua wina mwana ucio mwana uria arabuthira pampa nini muno ni pampa 4-5 pande. Aya ndawa iria mabuthagira ringi mwana na ndawa mithemba 5 na ndawa icu tuge ndawa ringi wikite mathabu ma ndawa icu o muthenya urabuthira tuge lapre 300 kiroko na bwai ni 300. No turie thirikari na gitio thirikari witu itunyitirire miena ndawa. Kaunti ya Kĩrĩnyaga aciari nĩ magwetete thĩna wa macukuru ma ciana ici nĩ ũkoragwo magũmĩrĩre na njĩra nene. No turie thirikari takorwo no metekire matwakire cukuru ici kana matwakire tũtũ tũnini tugatwaraga ciana citũ bau o muthenya mundu akathi kuthukuma bwai ni ugoka gapiki mwana wa ukoya mwana waku then na ingikora ni possible andu thirikari oyo itwandike ari thiu aciari tondu thiu ni thiu tui mathina ma ciana ici. Macukuru nĩ twagire uria tungihota gutikira ciana ici kuria ingithomera. Gũkũ aciari kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ mwena wa Kĩrũgũya aciari nĩ marakorirwo makĩthingatwo nĩ Tyson Kĩrũi matigakoragwo marĩ na meciria maingĩ rĩrĩa megũkorwo makĩrera ciana ici. We advocate for them to come. Cerebral palsy si uchawi. It's a condition. You have to live with that condition. So tunaambiwa wasifiche. Let them come with the babies. We are here to assist them. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ja bũrũri mũingĩ wa Isiraeli nĩ ũririkanĩte mĩaka ĩrĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa arũi a gĩkundi kĩa Hamas matabanirie tharĩko njũru na makĩũraga andũ makĩria ma 1,200 na kũnyita angĩ 251 mĩgwate. Kĩririkano kĩu kĩhanĩkĩte rĩrĩ mĩeri ya gwetha thayũ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ. Mũiguithania mũnene harĩ thirikari ya Amerika ngero ĩyo ya tarĩki 7 mweri wa 10 mwaka wa 2023 nĩyo yacũngĩrĩire Isiraeli kwambĩka tharĩko cia kwĩrĩhĩria gĩcigĩra-inĩ kĩa Gaza. Gũkinyagĩria wa Palestina matanyihĩire 67,000 nĩ moragĩtwo
ciĩkĩtwo nĩ mbũtũ cia ita cia Isiraeli IDF harĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ ya mbara ya Gaza, na mĩario ya gwetha thayũ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩendekithia a Isiraeli arĩa manyitĩtwo mĩgwate marekererio, nayo Isiraeli ĩrekie ohwo a mbara a kĩruka gĩa Palestine. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Sam Njũgũna, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.